Tukio moja kwa moja kutoka Ujerumani. Live kabisa ndani ya K24 TV. Itakuwa moto sana, itakuwa deadly, itakuwa very bad, mtu wangu. Nĩ thaa 5:37. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Food Fiti. Hĩndĩ ĩrĩa ũrarugĩra bamĩrĩ yaku, nĩ harĩ bata gũtigĩrĩra atĩ irio ciaku ciĩna mboga, tondũ mboga nĩkĩo kĩhumo kĩega kĩa vitamins, minerals na fiber ĩrĩa ĩgũteithia mwĩrĩ waku kũgitĩra mĩrimũ. Na to spinach na thũkũma tu, no ũruge mito, thageti, managu, terere na ingĩ nyingĩ. Oho nĩguo wongerere cama na ũthaka wa irio, nĩ wega gũtukania mĩthemba mĩingĩ ya mboga ta gĩthũngũri, hoho, karati, nyanya, dania na ingĩ nyingĩ. Ririkana atĩ metha ya irio ndĩngĩkorwo ĩrĩ njega angĩkorwo hatirĩ mboga. Mwĩgarĩko wa Kameme kayũ ka mũingĩ iharo-inĩ. Yita ahlan wa sahlan, no njĩtĩkĩrie kũnyitwo ũgeni kwa moyo mkunjufu kũmĩthiĩ gũtarĩki mathako narua narua. Njĩtagwo Super Sub Washington Gathukimundu aka Wakasungula. Timu ya gũkũ bũrũri-inĩ ya mũbira wa magũrũ ya Harambee Stars, arĩa nĩ athaki arĩa manyihĩire mĩaka 23, mũthenya wa ira mararĩkirie marĩ 10 na maragũthwo nĩ bũrũri wa Comoros bao 2-0 mbĩtĩka irathiĩ na mbere cia 2024 COSAFA Cup, mũbira ũrathakirwo mũthenya wa ira. Ngũthi ici iria tũrĩ naguo kana igabundithio gabira nĩ Kenneth Yambo iraremirwo nĩ kwĩyũrĩria thutha wa kwambia wega mbĩtĩka ici kũrĩa magũthiĩte njorua ndeteriti Zambia Chipolopolo bao 2-0, no no marakanio oro ũguo bao 2-0. O ũrĩa gwĩkagwo kũu iharo-inĩ gũkorwo noguo gwĩkagwo gũkũ kũngĩ. Rĩu timu ĩyo ya gũkũ bũrũri-inĩ ya athaki acio a mĩaka 23 gũikũrũka magakorwo magĩthaka mũthenya wa rũciũ mũbira ũrĩa no mũhaka macinde kana mahote, magĩthaka na bũrũri wa Zimbabwe kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa Nelson Mandela Bay Stadium kĩrĩa gĩ kũrĩa Port Elizabeth, Afrika ya Mũhuro. Na ngĩruge ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa rũraya, njĩtĩkĩria narua narua ngumaithĩra mũgarĩko ũrathiĩ na mbere na kwĩgarĩkwo kũrĩa gũkũmũrĩkĩra mbĩtĩka cia UEFA Euro 2024 iria irathakirwo mũthenya wa ira na irona ngũthi ng'ũ cia bũrũri wa Greater Free Lions arĩa mabũrithagio gabira nĩ Gareth Southgate, na nĩo makinyĩte final iria cirĩga gũthakwo magĩthaka na bũrũri wa Italy na makĩgũthwo na njĩra ya mĩkwanjo ya penalty. Nayo Italy ĩragũthwo nĩ bũrũri wa Switzerland na maraikio nja. Mũbira ũyũ ũrĩa ngirĩthi ĩtano onanie megutha mega ĩrambĩte gũbungwo bao ya mbere nĩ bũrũri wa Slovakia kũhetũkĩra mũthaki wao ndagĩka 25 Tishanza, no Bellingham na Harry Kane thutha wa ndagĩka cia kuongererwo maronania atĩ aya matiakinyĩte final kĩmera gĩthiru thutha wa kũrĩkia marĩa hotani na marakinya raundi ya quarter finals kũrĩa magathaka na bũrũri wa Switzerland. Bũrũri wa Spain naguo ũragũthire bũrũri wa Georgia ta mareba makũrira, kũrĩa Rodri, Fabian na Nico Williams na Dani Olmo marabungire bao ya kinya 4, nayo Georgia ĩreyũrĩria na gwĩbunga kamwe kũrĩa Robin Lee Normand maragiririe maithori makĩinũkaga na maraikio nja wa mbĩtĩka icio. Ũtukũ wa ũmũthĩ bũrũri wa Faranja megũthaka na bũrũri wa Belgium, nao Portugal magĩtongorio nĩ Cristiano Ronaldo the GOAT mamanyite ũgeni bũrũri wa Slovenia. Yita yita, ũguo nĩguo gũtariĩ kĩmwĩgarĩko. Njĩtagwo Super Sub Washington Gathukimundu aka Wakasungula. Yita. Kameme kayũ ka mũingĩ, tũtioyaga mathako na ithako. Under duress again, didn't get there this time, and is punished. Kameme kayũ ka mũingĩ, tũkĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria. Na rĩu no twamũkĩre wega Kagari 92.3 FM. Kameme kayo kamoinge, kameme kayo kamoinge. First time driving in Nairobi? Gũkũ nĩ kĩamatawa mũingĩ wa andũ tiga tu confidence ya gũtwarithia ngari utatoa wapi? Worry not. Petans Driving School tũragũthomithia driving course ĩrĩa ĩgũkũhe confidence ũgĩtwarithia ngari thĩinĩ wa CBD o yothe ĩna mũingĩ ũtegũtukanĩrwo. Wĩyandĩkithie ũmũthĩ: Nairobi, Capital House hakuhĩ na Ambassador, Kasarani, Ruaraka, Huruma, Githurai 44 and 45, Zimmerman, Kahawa West, wĩteithie Juja, Makongeni. Thimũ nĩ 0705 050504. Tũcerere our Facebook page, Petans Driving School and Computer College dash Kenya. Petans Driving School, tunakujali. Thengio mũno nĩ kũhũrĩra. Reke ngũhe kiugo ũtũre ũrĩrĩire ta kothi, ndũkanahande mĩigua gacĩra ga gũthiĩ kwene, tondũ mũthenya ũmwe ciana ciaku no ciũrũre cigere gacĩra kau citarĩ iratũ, cithecangwo nĩ mĩigua ĩyo. Handa mahũa kana ũhande macungwa, cingĩkagera ho citue ikĩrĩaga. Endera andũ arĩa angĩ maũndũ mega. Kupata maodo mega kama Skiza tune yako, dial star 860 star 389 hash. Kayo Kamoinge Kameme FM. Kameme, Kameme. Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ. Ũmũthĩ nĩ harĩ mũndũ karia-inĩ na aikaire o hau kwa mĩaka mĩingĩ, na gũtirĩ ũmwe wanyu ũngĩmũrora, ndarĩ amũikie maĩ-inĩ mũraika oka, mbura yaura nayo akaheha, riũa rĩara narĩo akanyota, na gũtirĩ ũmwe wanyu ũngĩmũrora na madini dini dini ya ma mandĩko nĩ maratwĩra kũrora ciana cia ndigwa na atumia arĩa makwĩrĩirwo nĩ amũkũhe mũthĩni wakomithia Ngai, ndamwĩra dini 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 ya ma marĩko nĩ maratwĩra kũrora ciana cia ndigwa na atumia arĩa makwĩrĩirwo nĩ amũkũhe mũthĩni wakomithia Ngai. Ooh, yeah, yeah. Ũmũthĩ nĩ harĩ mũndũ barabara-inĩ na atigĩtwo oro hau nĩ atunyani, mamũtunya nguo ciake na mamũhũra, atigaire oro hanini atumbũkane, mũthĩnjĩri Ngai amuona agera haraihu, mũrawi nake amuona agera haraya, mũsamaria mwega ũmũthĩ nĩ niĩ nawe, tondũ dini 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 ya ma mandĩko nĩ maratwĩra kũrora ciana cia ndigwa na atumia arĩa makwĩrĩirwo nĩ amũkũhe mũthĩni wakomithia Ngai na madini dini dini ya ma mandĩko nĩ maratwĩra kũrora ciana cia ndigwa na atumia arĩa makwĩrĩirwo nĩ amũkũhe mũthĩni wakomithia Ngai. Nĩ wega we mũrathime ũtuĩke mũtana, ndagũthaitha ndũkahane o ta gĩtonga kĩrĩa Lazaro arĩaga rũitĩki rwakĩo, na gĩtiendaga kũmenya ndini ĩno ya ma, makua gĩtonga gĩgĩthiĩ o mwaki-inĩ, Lazaro nake agĩthiĩ o muoyo-inĩ, we wĩna mũnyaka ũmũthĩ wĩna wa gũkwĩra atĩ dini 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 ya ma mandĩko nĩ maratwĩra kũrora ciana cia ndigwa na atumia arĩa mũthĩni wakombithia Ngai na madini dini dini ya ma mandĩko nĩ maratwĩra kũrora ciana cia ndigwa na atumia arĩa makuĩrĩirwo nĩ amũkũhe mũthĩni wakombithia Ngai nĩ amũkũhe mũthĩni wakombithia Ngai. Plotika Bonanza na username rĩu wĩ haha na ithuĩ wĩgĩre broti ĩrĩa nĩ value added ya 8 acre handũ ũngĩta mũciĩ. Thogora rĩu nĩ ũharũrũkĩte kuma ciringi 950,000 rĩu ũrenderio 849. Broti ciĩ Naikuru barabara-inĩ ya Naikuru gũthiĩ Eldoret. Kũbook tũma kiugo mũgũnda kũrĩ 20321 kana ũhũre 0725 000 222. Mawatho na mĩkana kũhũthĩka. Plotika Bonanza na username. Username, a tradition of trust. Arĩmi a nyanya na kahũa, Syngenta East Africa Limited mena kĩhonia kĩa mĩrimũ ĩrĩa ĩgũmagĩra nyanya na kahũa kanyu. Ũhoro makĩria nĩ o mũthenya tũkĩhũmũka mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Nĩ thaa 5 na ndagĩka 48. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Petans Driving School. Barabara ya Salgad ĩkoretwo na mĩtino mĩingĩ ya bara. Nĩ wega ũgĩtwarithia ngari barabara-inĩ ĩno. Do not overspeed. Petans Driving School nĩ ĩkoretwo ĩgĩthomithania driving gũtigĩrĩra our drivers mena discipline na makaiyũkia road safety as a habit. Kwĩyandĩkithia ũmũthĩ ũka Naikuru, Naivasha, Gilgil, Nyahururu, Olkalau, Narok, Eldoret, Kitale. Thimũ nĩ 0721 32 83 83. No wĩyandĩkithie kũhĩtũkĩra our website www.petansdrivingschool.co.ke. Petans Driving School, tunakujali. Right, thank you so much. Gũkũ nĩ gwa Kameme Kayũ ka Mũingĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka mũthenya wa ũmũthĩ, mũthenya wa Jumatatũ, the 1st of July 2024, na of course tũgakwendithĩria mweri mwerũ mwega wĩna irathimo cia Ngai na tũgagĩcokia ngatho. Nĩ ngatho mũno inyuĩ mũratwandĩkĩra, amwe ndĩrona me kũrĩa gwĩtagwo Saudi, Tamasi Macharia, Maina wa Limuru, thank you so much, ũroiga wĩ mĩtambo-inĩ. Kũrĩa Ndaragwo marauga makinyire tene mũno. Ole Musodro, kwani alinyoa dredi? Wewe uko nyuma sana. Alinyoa miaka gani? Ann babake mamake Alvin, Elizabeth Kang'ethe, Bena wa Wairimu arauga mitambo-inĩ, Waweru wa Macharia, thank you, Smart Evanson, MC Rokwaro, Waweru Macharia o rĩngĩ kũrĩa Mobatha, Margaret Njigu araiga mitambo-inĩ, Shin Wangari Shege, thank you so much. Mũndũ gwĩtwo Kushi Motors maroiga manĩrĩirie Kameme. John wa Headman mitamboni kũrĩa Gĩtuamba Gatũndũ. Peter Kenyita araiga mitambo-inĩ. Kenyita wetu 2014. Wageithio mũno nĩ mũndũ gwĩtwo Caris Brevis Water Solution aruge mĩtambo-inĩ. Juliet witũ wa gũkũ Kameme ako kwa mitambo. Thank you. Mũndũ ũgwĩtwo Tawara wa Gĩkũni nĩ ndakuona. Mũndũ ũgwĩtwo Kinyua wa Famfort ambia nimeweka gari kando mmenichekesha. Blessed Hunter. Yes, mũndũ ũgwĩtwo Kĩgamba mwene Ngarariga. Ngona mũndũ ũgwĩtwo Shiko wa Delight Sneakers kũrĩa Kamũkũnji. Ndona mũndũ ũgwĩtwo Shiro wa Kubwatize kũrĩa Naivasha. Ndona mũndũ ũgwĩtwo Buni wa Brimac Electricals kũrĩa Kamũkũnji. Sami Mũhĩa onake aranjĩra geithia Mũthoni hau. Mũndũ ũgwĩtwo Gĩcohi wa Hana anasema pia yeye ako tuned sana. Asante. Mũndũ ũgwĩtwo Stanley Muthemba akiwa kwa maĩ kũrĩa Umoja 3 na tũgeithirie mũno Nyambura wa M-Pesa harĩa kwa maĩ Umoja 3. Ndũgĩkĩrĩrie wakiri witũ Adrian. Oh. Daktari. Nĩ yangu hii. Ndagĩtarĩ ma o ũrĩa kũrathũka noguo arathũka, aroka ekĩrĩte rĩu karathi igoti rĩa ICC nĩ kwendia guoya. Ya wakiri mũro wa macua, mũndũ ũyũ nĩ aratũikarĩra mũno. Nĩwona ũrĩa ahiana karĩithi. Karibu sana. Mũrũ wa macua anjĩrie tũringage cia mbere. Very good, thank you so much. Muthenya wa umuthi twina wakiri Adrian, Daktari Adrian Kamotho. Nĩ atwĩrire athomete digiri 5. Can you imagine? Na ũcio nĩ tũgĩthiĩ, at least nĩ thiĩte graduation ciake 4, koguo ya gatano ndĩreciria no itagĩthiĩte, nĩ ĩrĩa hihi wagaga gwĩtwo. Ena ta iria ciathometwo nĩ Mũgambe. Hĩndĩ Atigĩtwo Mũgambe na igĩrĩ. Hĩndĩ atanjaragĩria, hĩndĩ amenete no mũndũ wa mbara ena impunity. Twĩna mũtumia wĩtagwo Ann Macharia wa kũrĩa NCBA Bank, Garden City. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩna wakiri Mbũrũ wa Machua all the way from Githunguri, na mũthenya wa ũmũthĩ mũthuri ũgwĩtwo Harrison Kinyanjui e igoti-inĩ, ndeciria njĩrire Court of Appeal, na koguo twĩna wakiri wĩtagwo wakiri Stephen Mbugua. Koguo mũthĩ twĩna wakiri, nyonete wakiri wa president Mbũrũ wa Machua, nĩ ũramenya ũguo, na twĩna wakiri wa serious Gen Z. activist Gen Z Boniface Mwangi. Koguo ũmũthĩ Gen Z meets the State House. Ona wewe Gen Z. Na ndĩ wakiri wa Wanjikũ. Na wakiri wa Wanjikũ. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ njũĩ nĩ gũgũthiĩ wega, gũtirĩ mũndũ ũgũtũburuga, tondũ twĩna wakiri wa mĩena yothe, wakiri wa Wanjikũ, wakiri wa Gen Z, na of course wakiri wa thirikari, na othe nĩ itũ. Of course nĩ njũĩ nĩ igua nĩ twamathakĩra rwĩmbo rwega mũno rwa Goodness of God. Tũtirĩ bũrũri ũngĩ twĩnaguo no kũhorera bũrũri ũyũ witũ, na makĩria nĩ ũndũ wa nginya kuma mũtongoria, deputy president, our leaders, our nation, even ourselves, tũtirĩ na bũrũri ũngĩ. Of course, karibuni sana. Tũkwanjĩrĩria na ngeithi, tũkwanjĩrĩria nawe wakiri Mbũrũ wa Machua, please. Ũmũthĩ twĩna maũndũ maingĩ mũno, na of course nĩ ũndũ wa anger, anxiety, watasema nini, tunataka ati tusome syllabus haraka haraka, koguo tũgũthiĩ na ihenya na ihenya nĩgetha tũcokie ciũria nyingĩ, as many as possible. Karibu sana, wakiri Mbũrũ wa Machua. Thank you very much. Wa mbere ngwenda kũmũgeithia inyuothe na na njoke ngeithie andũ a kũrĩa gwitũ Gĩtombo, kũrĩa Komothai ward, thĩinĩ wa Gĩthũngũri sub county, Kiambu County, andũ arĩa maratũrĩkĩria 47 counties, arĩa ma diaspora, nĩ njũĩ Kameme thikagĩrĩrio thĩ yothe. Ndĩmageithie na ngeithi nyingĩ mũno. Na wa kerĩ ngũrehere ngeithi, Saturday twatindire na kũrĩa tũgĩka installation ya president Rotary Club of Juja, etagwo Dr. Nancy Macharia, agĩtuĩka president na timu yake. Nĩ ngũraga Rotary nĩ rũhonge rwambĩrĩirie America mĩaka mĩingĩ mũno, 200 years ago. Tũkorwo tũgĩka maũndũ ma community, environment, education na mangĩ maingĩ. Na ngĩgeithia athuri a kĩama kĩama, nĩ ngwĩraga ndĩ wa mũthuri wa kĩama kĩama, nĩ tũkorwo tũgĩkorwo twĩna wĩra mũingĩ mũno wa kacha gũkĩarĩria ciana citũ. Na ngĩkiuge ndingĩkĩ nĩ ngwenda nĩ ndarehete ndũmĩrĩri cia rambirambi nĩ ũndũ wa rĩrĩa twarĩ gũkũ mande gwetia ciana igĩrĩ twarucĩte. Nĩ tũraigua twĩna andũ around 24. Ndehe ndũmĩrĩri cia rambirambi to the family and friends, andũ arĩa injured me thibitarĩ itiganĩte, tũmawicire quick recovery, ona andũ arĩa magĩthũkirie indo ciao, tondũ nĩ njũĩ gũkĩrĩ andũ marucĩte a lot of properties. Othe tũmere pole na tũkĩ hope moving forward nĩ tũgwetha way forward Very good. as a country, as a people. Asante wakiri. Ndagĩtarĩ Kamotho, karibu sana. Asante sana. Ngeithie muthikĩrĩria mũno mũno mũno, na njuge nĩ wega nĩ gũtũnyita ũgeni o rĩngĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũĩ kiumia gĩthiru nĩ kĩrakoretwo na maũndũ maingĩ, na nĩ maũndũ maritũ. Heane rambirambi ciakwa na njĩra ya mwanya kũrĩ families cia arĩa othe marakorirwo magĩtũtiga nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mararĩ kuo, ona arĩa angĩ magurarire. Kũrĩ na angĩ monire mathĩna maingĩ, kũrĩ andũ mathũkagĩrio indo ciao. Ndĩhoe atĩ Ngai nĩ ekũhoreria ngoro ciao na athiĩ na mbere na kũmũmĩrĩria na gũtũmĩrĩria twĩ ta bũrũri. Very good. Njoke ngĩthiĩ na mbere njuge atĩ nĩ hetwo ndũmĩrĩri nyingĩ mũno. Nginyĩrie athikĩrĩria aku. Mũthenya wa Saturday, nĩ ndakwĩrĩte nĩ tũgũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Mairĩ kũrĩa mwena wa Kangarĩ, kwa mwarimũ watũthomithagia high school, wetagwo Mr. Kagwara, no rĩu nĩ atuĩkire Bishop Kagwara. He hĩndĩ kwagĩire na rapture rapture mwaka wa 1998. Mũkĩrĩa mbũri ciake. Ngĩtuĩka nĩ niĩ ndatongoria na mbũri ĩkĩrĩo. Rĩu nĩ twagĩthire Saturday na tũgĩkĩrĩanĩra mbũri nake na tũkĩrĩha mbũri iria ciarĩirwo nĩ Mũkĩrĩha arĩa thirĩ. marĩire hĩndĩ ĩyo. That's nice. Ĩĩ, rĩu ngĩrwo ngũgeithie mũno. Nĩ ndageithĩka mũno. Nĩ Bishop Kagwara na aikari a itũra rĩa Mairĩ, twarĩ nao aingĩ. Nĩ ũgeithĩtio nĩ mũthuri ũgwĩtwo Chief. Yes. Tagwo Steve. Yes. Nĩ ũgeithĩtio nĩ mũthuri wa kũrĩa, minister wa mĩgũnda wĩtagwo Gacunia. Yes. Wa kũrĩa Nyĩrĩ. Wa Nyĩrĩ. Na alumni othe a kĩrathi kĩa Njiri School 1998. Na nĩ twakĩhoeirwo nĩ Bishop Kaguara. Na akĩrathima mbũri ĩyo na ĩrĩ nda. Ona ya kũiya. Nĩ kuoya tuoete. Na rĩu ngwĩciria ũhoro ũcio tũraninire. Thank you so much. Njoke nyite wakiri mwenzangu Gen Z, Wakiri Steve Mbugua. Ndĩmwĩre nĩ karibu sana. Gĩikaro gĩkĩ gũkũ gwĩtagwo Kameme, na ũikare wĩhũgĩte, chunga mfuko. Karibu sana. Maureen Kaiga araiga Kamotho anakuanga mali safi, ni zile tu ni wakiri wa, okay, au nĩ ũrathũkĩria wakiri wa Gen Z. Tũrakuonete huku huku, nginya ndakũhũragĩra thimũ ngakũria, "Woi, wakiri wĩ muoyo? Ndume mbere ũcoke thutha." Na you've done a good job. Karibu sana, na ndũkĩrĩ mũgeni gũkũ. Wakana korwo wĩ gũkũ ũrehetwo nĩ mũthuri ũgwĩtwo Mbũrũ wa Macua, ũgĩcoka ningĩ anga ũkĩũra, rĩu anga rĩu ningĩ ũrathũka biũ woyana na Gen Z, na nĩ njũĩ nĩ ũgũtũtwara wega. Geithania and karibu sana. Thengi mũno, Mũthoni. Na nĩ ngũgeithia mũthikĩrĩria wothe harĩa hothe arĩ. Na mbere mbere nyambe ngeithie andũ a gĩcagi gitũ gĩtagwo gĩcagi kĩa Njikũ kũrĩa Mũtũ-inĩ, Ndagurĩti South. Kũu nĩkuo nyumĩte. Na tũkera andũ, nĩ ndirikanaga, nĩ njikaraga ngĩririkanagia andũ aingĩ atĩ maica marĩa ũraikara thaa ici nĩwe ũradetermine ũrĩa megũkorwo, nĩwe ũngĩdetermine future yaku ũrĩa ĩhana. Na nĩkĩo mbeũ njĩthĩ hĩndĩ ĩrĩa ĩrona ĩkiumĩra na ĩgakorwo ĩkĩaria na mũgambo mũnene, ĩga take charge ya maũndũ marĩa marathiĩ na mbere thirikari-inĩ, atĩ ĩkagĩa nginya na ihinda rĩa gũthoma muswada wa bunge na ĩkaheana nginya proposal. Twĩ ta bũrũri tũgakena mũno, tũkona kweri future ya mbeũ njĩthĩ nĩ ĩrathiĩ ĩkĩagĩraga, na nĩ mamenyete atĩ kweri nĩo mangĩ create maica mao ma hau gabere. Na nĩ ndakena mũno gũkorwo haha, na nĩ njũĩ tũgũtereta mũno. Bũrũri witũ nĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ through na maũndũ maingĩ mũno kwanza wiki icio cihĩtũkĩte 2, na tukona mĩoyo mĩingĩ mũno ĩkĩũra, na ngatũma rambirambi ciakwa mũno gwĩ bamĩrĩ iria ciothe cikwĩrĩirwo nĩ andũ ao na arĩa me thibitarĩ. Twarĩ kuo Friday kuona arĩa Saturday, kũng'etia arĩa magũthĩtwo, moragĩtwo na arĩa mahũrĩtwo, sorry, arĩa mahũrĩtwo me thibitarĩ. Na hena mũthuri ndakorire harĩa Kenyatta ahũrĩtwo rithathi mũmero, bullet ĩgakwamĩra mũmero. Jesus. Na mahĩtia nĩkĩ? Aimaga wĩra, agĩkora rapture-inĩ iria ciathiaga na mbere. Ũcio nĩ ũmwe wa arĩa aingĩ mekĩtwo surgery kũu Kenyatta. Na Kwĩna ta arwaru ta igana kũu arĩa arĩa twakorire mahũrĩrwo mũthenya rithathi? ũcio twakorire marĩ around 15 people, no nĩ tweragwo aingĩ o arĩa matarĩ na serious injuries magĩthondekagwo makĩinũkaga. Na ĩyo nĩ one of the hospitals. Ũngĩrora rĩu thibitarĩ ingĩ mabũrũri-inĩ, thĩinĩ wa bũrũri witũ, nĩ andũ aingĩ mũno maumire. Na tũkahoya mũno na tũkehopa atĩ thirikari nĩ ĩra also nĩ ĩra collect data ĩno, onayo ĩgĩteithĩrĩrie o toguo tondũ nĩ mũnene wa bũrũri akiuga nĩ mekũ compensate andũ. Tũkĩhope kĩrĩho kĩu nĩ gĩkũhinga at least gĩa gũkĩra andũ acio pole, tondũ wa maũndũ marĩa mathire na mbere na magĩkuire makĩrũĩra onao wĩyathi ũrĩa twĩnaguo wa kĩsasa. Oh, yes. Ĩni. Wow, karibu sana, karibu ni sana. Tũgĩcokereria tũgũthiĩ moja kwa moja nginya our president's speech kuma mũthenya wa Tuesday. Nĩ twarĩirio nĩ president thaa 3 cia ũtukũ, na nĩonekaga very in shock, angry. It was not him. Na mũthenya ũyũ ũngĩ ningĩ tũgĩcoka tũkĩgĩa na another address, public national address, na gũgĩtuĩka mũswada nĩ waikio nja, na our president was a bit calm and of course na timu yake. Ndagĩciria mũndũ ũyũ tondũ nĩ mũkeni, nĩ amwarĩirie, nĩwe wakiri wake, akĩmwĩra mũthamaki ndarakaraga, ciana irakarĩte. Na thutha ũcio ningĩ nĩ kũrarĩ na interview mũthenya wa hwaĩ ĩretwo round table. Koguo ngũmũhe open mic, mũkorwo mũgĩtũtarĩrio mũndũ na ndagĩka 3 kana 4 ũhoro wa open mic, nĩgeco tũkiuma hau nĩ tũgũthiĩ mũthenya wa last week, Dark Tuesday. Daily Nation yaugire pandemonium, The Standard makiuga deaths mayhem, Taifa Leo makiuga soko moko. Na nĩ ngũkorwo ngĩũria kĩũria kĩu thutha wa gũkorwo tũkĩaria ũhoro wa open mic ĩgiĩ mawoni manyu mwĩ ta mawakiri megiĩ the President Dr. William Ruto's speech. Mũndũ ũgwĩtwo Chef Gathemba, the team master, we nĩ auma na open mic yake ya mũhahi thaa 4, no rĩu tũgũcoka na open mic ya inyuĩ mawakiri thutha wa gũthomerwo mohoro ma thaa 6. Wa Ngoi wa Ndirango arĩ haha. Nĩ ngatho. Kuma muciĩ mũnene wa Kenya, Nairobi, nĩ mohoro ma Kameme kayũ ka mũingĩ. Many people have been abducted, including the son of the Attorney General, who was later released. Ndĩreciria hena maũndũ president na arĩa mũratongoria mwagĩrĩirwo nĩ kũgarũrĩra. Rĩu andũ acio tũronaga kũrĩa Kenyatta mahũrĩtwo marithathi, andũ acio no twende moywo list ya andũ acio nĩgetha makinyĩrwo kĩhoto kĩao. Tukaigua mũmbunge ũmwe nĩ athiĩ harambĩ-inĩ aruta mirioni 20. Indo cia bũrũri magaikia mũhuko, magatua nĩ ciao. Corruption nĩ ũici. Ũma, wĩigĩrĩrĩku na ũcamba. Abitha ũmwe wa borithi nĩ aikĩtio ngono arĩ na mĩguongo ya njogu, na thukuru nĩ irathingatwo kũhĩmbĩria mathomo megiĩ ũndũire. Nĩ ngatho nĩ gũkorwo ũrĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ, na nĩ mwĩhoko wakwa ũrĩ mwega. Maya nĩ mohoro ma thaa 6 cia mĩaraho. Niĩ njĩtagwo Wangũi wa Ndirangũ. Kumana na ũcenjia wa maũndũ na njĩra nene ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ nenda cia kĩrĩu iria ithiĩte na mbere kũhĩmbĩrio na gĩkĩro kĩnene thĩinĩ wa thĩ, namba nene ya ciana iria iraciarwo nĩ iraga kũmenya kĩhumo gĩacio ona kana kũmenya ũndũire na mĩtugo ya kũrĩa maumĩte, ũndũ ũrĩa ũrerĩkana waya gũkorwo ũrĩ ũgwati-inĩ kana ũrĩ ũgwati matukũ-inĩ mokĩte. Kumana na ũguo, rĩu thukuru nĩ irorio kũhĩmbĩria gĩthomo kĩa ũndũire na mĩtugo, ta ũrĩa tũratarĩrio nĩ mwandĩki witũ wa mohoro, Wanjikũ wa Wanjikũ. Kũrerĩkana namba nene ya arutwo arĩa marĩ mathukuru-inĩ ndĩũĩ kĩhumo ona kana ũndũire wao. Tũramabundithia kwĩmenya, niĩ ndĩ ũ, nyumĩte kũ, njĩtagwo ũ, ndĩ wakũ, tondũ ciana iria twĩ nacio nowadays, they are Kenyan, they are not tribalism at all. Mũrũgamĩrĩri wa gĩthomo gĩcigo-inĩ gĩa Kiambu Town, Roselyn Ritamba, akiuga ũndũ ũyũ ũracũngĩrĩrio nĩ ũgarũrũku wa maũndũ ũrĩa ũrehetwo nĩ ũhũthĩri wa nenda cia kĩrĩu. Internet ndio inasababisha mabadiliko kwa sababu sasa tunasema dunia imekuwa global village. Na kuona mũtaratara wa CBC nĩ ũratambũra ũndũire, mathukuru mothe gũkũ bũrũri-inĩ marorio kũgĩaga na mũthenya wa gũkũngũĩra mĩtugo na ũndũire. Tondũ thĩinĩ wa CBC tũrathomithia mwana we no Whether in university or high school or primary school, if you have this day, we appreciate the culture of each community. Marĩtie ũũ hĩndĩ ya mũthenya wa gũkũngũĩra ũndũire thukuru-inĩ wa Green Cottage Kĩamũmbi, kũrĩa kũrarĩ na ihinda rĩa monanio ma irio, nyĩmbo na mĩhumbĩre ya ũndũire wa ndũrĩrĩ citiganĩte. Mũrutani mũnene thukuru-inĩ wa Green Cottage Nairobi, Godfrey Baya, akiuga ũndũ ũyũ nĩ ũrahotithia arutwo kwĩmenya na kũmenya ũndũire wao na kĩhumo kĩao. We want our children to appreciate the culture of other communities, and when they appreciate the culture of other communities, they live in unity and appreciating one another. Kila mtu area ile anatoka, lugha ile anaongea, ajifahamu, ajielewe na ajipende, na apende mwenzake na aelewe pia mila na njia za tamaduni za watu wengine. Thengia wa ũguo, ũndũ ũyũ no ũrahotithia arutwo gũtukana na gũikarania na o mũndũ kũhe gĩtĩo ũndũire wa mũndũ ũrĩa ũngĩ nginya matukũ megũka. Na nĩ tũramabundithia atĩ ona ũngĩthiĩ Unjaruoni nĩ ũgũikara kũu ona wĩ Mũgĩkũyũ na ũkorwo ũgĩka ta Mũnjaruo, tondũ ciana ici citũ CBC akorwo nĩ thamaki tũtionagia Mũnjaruo gũtega thamaki, tũmonagia marĩ othe. Ngĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu, 101.1 FM, njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ. Nĩ ngatho, Wanjikũ wa Wanjikũ. Maabitha a rũhonge rwa kũrĩra nyamũ cia gĩthaka KWS mwena wa Naivasha nĩ maikĩtie ngono abitha wa borithi wa kuma rũhonge-inĩ rwa AP hamwe na mũndũ ũngĩ ũmwe thutha wa kũhithũkio makuĩte mĩguongo ya njogu ya mũigana wa ciringi mirioni 2.9. Wambogo wa Gĩthĩnji nake nĩwe wĩna riboti ĩno. Kũringana na abithaa wa KWS mwena wa Naivasha, Francis Mutuko, augĩte ekwĩrwo acio erĩ marakuĩte icunjĩ 20 cia mĩguongo ya njogu maikĩte mĩhuko-inĩ ya gũkuĩra nguo mwena wa Mai Mahiũ. Kũrĩa maratanyĩte kũingĩra matatũ marorete mwena wa Nairobi. So today what has transpired is that we have managed to intercept 20 pieces of ivory which were being transported from Suswa to Nairobi. The weight of the tusk is 29 kgs and the value market is 2.9 million. We were acting on intelligence information whereby our team swiftly moved in and managed to intercept the 29 pieces of ivory. So we have managed to arrest two suspects. One of the suspects is a police officer from Suswa. Ndeto ĩno yũkĩte ihinda-inĩ nini tu thutha wa abithaa angĩ a borithi kũhithũkio marĩ na mĩguongo mwena wa Kitengera. Rĩu akĩũria abithaa a honge cia ũgitĩri gwĩthema gwĩkuruhania na mĩgendere ta ĩyo, kuona nĩo mabatiĩ gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere wa kũgitĩra nyamũ cia gĩthaka. So I'm appealing to the our friendly forces that we should not be involved in the illegal activities of trafficking of our wildlife. Instead, they should give an order in our conservation issues. Yeah, after we have arrested them, we are going to take to hand over them to DCIO. Then they will be interrogated so that we may know other syndicates, and then they will be brought into book. They will be taken to court. Handũ-inĩ ha Kameme kayũ ka mũingĩ Naivasha, njĩtagwo wa Mbũgũ wa Gĩthĩnji. Na thirikari ya kaunti ya Kajiado ĩrendwo ĩtigĩrĩre endia a mĩarĩro na makĩria mũthia-inĩ wa kiumia matirakinyanĩria wonjoria wao hakuhĩ na barabara nene ya Namanga. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ atongoria arĩa marũgamĩrĩire endia a mĩarĩro mwena wa Gĩtengera, makiuga nĩ ũgwati mũnene kũrĩ onjoria acio, ta ũrĩa Kelvin Kimaro nake araithĩrania. Mũhatĩkano mũnene mũthenya wa kiumia taũni-inĩ ya Kitengela ũigaga endia a mĩarĩro hamwe na ahetũkĩri ũgwati-inĩ, kuona amwe a endia a mĩarĩro maraga indo ciao hakuhĩ mũno na barabara nene ya Namanga. Na kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa endia a mĩarĩro Kitengela Peter Ndung'u, augĩte ũyũ nĩ ũgwati ũkoragwo mang'etheire. Andũ acio nĩ maigaga mĩtũrĩre yao ũgwati-inĩ mũno, tondũ rĩngĩ nginya ũthiĩ ũgakora mũndũ nĩ arire highway, ndarenda kũmenya ngari ĩngĩte kana breki cingĩũra cia ngari rĩ, mũndũ ũcio muoyo wake ũngĩkorwo wĩkũ. Augĩte igĩrĩ rĩa gũcaria kĩhonia gĩa thĩna ũyũ rĩkoretwo rĩkĩringa ihiga, akĩenda ikinya rĩa naihenya gũtacũkio nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ na mũtino ũronekana. Niĩ ũhoro ũcio nĩ ngeretie kwaria na andũ arĩa marũgamĩrĩire thirikari gũkũ Gĩtengera. Thirikari ya kaunti nĩ twarĩtie nayo mũno, no o maita itangiuga maita matanyihire matano ũguo nĩ njarĩtie nao, makauga nĩ mekuoya ikinya no matioyaga. Onokorwo ndongoragia hau kacirĩ, ndingĩenda mũndũ atĩ onokorwo no kwendia nĩ gwetha aretha rĩ, ndingĩenda agĩetha akue, tondũ no wa mũndũ ũcio ena ciana, nona akua rĩ, ciana icio nĩ ũgacirora rũciũ. Koguo kaba ethere ũboco wake handũ safe, handũ egwethera ciana ciake rũciũ na oke. Handũ-inĩ ha Kameme kayũ ka mũingĩ kuma kaũntĩ-inĩ ya Kajiado, niĩ njĩtagwo Kelvin Kemaru. Na ũrĩa warĩ mũmbunge wa Bahati Kimani wa Ngũnjiri arenda mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto na mũnini wake Rigathĩ wa Gachagua mahukie nyamũkano ciao cia kĩũteti. Kimani arauga nyamũkano icio ikirie gũtherema honge-inĩ ngũrani cia thirikari, ũndũ ũrĩa arauga nĩ ũgwati mũnene harĩ ũtungata wa mũingĩ. Arauga kũrĩ na ũhotekeku mũnene aruti a wĩra thirikari-inĩ onao mamũkane kumana na ngarari iria ciĩyumĩrĩtie gatagatĩ-inĩ ka President Ruto na mũnini wake Rigathĩ wa Gachagua. Why can't you cut back pesa? Musameheane kama kuna shida, because there is a problem between you. Musameheane, mwende safari hii because of the Kenyans. Waone vile mlikuwa naenda kanisa pamoja. Ingieni State House pamoja, mpigane huko, mkitosheka mtupe amani katika Kenya. Sasa imefika pahali ya division. Huyu mtu ni wa Rigathi, huyu mtu ni wa president, huyu mtu ni wa fulani, huyu mtu ni wa fulani. We are going to bring division even in the ministries. Kwa sasa civil servant, we are going to divide them badly. Kwa sababu naye kuna wa brokers huko. Wewe nilikuona na mtu wa Riggy G. Wewe nilikuona na mtu wa president. Why are we doing this? Na thutha wa ndagĩka ingĩ 50 nĩ ngũcokereria haha na mohoro wona ciahanda wega thaa 7 cia mĩaraho. Nĩ njĩtagwo Wangũi wa Ndirangu. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Gwakinya thaa 4 mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Jumatatũ nginya gatano nĩ ithaa rĩa gũcanjamũka. Mũthoni wa Kĩrũmba aka Baby Two. Karibu sana mitambo-inĩ. Na ningetwo Gathemba mwenyewe Mũteikinya Mũteikinya Kingpin himself himself. Mwago mũtheri. Good morning. Good morning. Good to see you looking like a mũrũgamĩrĩri wa ũhiki. Atĩrĩrĩ, ndũrĩ gataurũ gathiĩ na kamwĩrĩ gaki gaka ndethamba rĩ gwĩkumutha nako ũthiũ. Njoke hure nako iratũ. Canjamũka Jumatatũ nginya gatano mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Kameme. Wĩ wa bata mũno kũrĩ ithuĩ Kameme kayũ ka mũingĩ kayũ gaku. Ũgĩ waku na woni waku tũkawamũkĩra na ngatho. Na rĩu nĩguo tũmatie gwitũ makĩria nĩ tũrĩendaga kũigua ũndũ o wothe kana ona mateta kuma kũrĩ we. Nĩguo mateta maku marũmbũiyo o rĩo twarĩrie kũhĩtũkĩra email feedback@mediamax.co.ke. Kayo ka mũingĩ. Kameme. Kayo ka mũingĩ. Kameme. Kayo ka, kayo ka mũingĩ. Thank you so much. Nĩ twacokereria wakiri Steve Bogu arĩ haha, wakiri Mbũrũ wa Macua arĩ gũkũ na wakiri Dr. Adrian Kamotho. Na Adrian ndakĩmũiguaga akĩmenya ndakĩmũciarĩte mweri ũyũ, koguo ũmũthĩ ndagakĩrekie njeci ndagatũikie riko ta mshikaki na gĩcine njeci keni. Very good. Wakiri mũndũ gwĩtwo Mbũrũ wa Macua, maoni maku megiĩ speech ya President Ruto kuma muthenya wa Tuesday nĩ ndakũtarĩria na nĩ njũĩ nĩ wakĩonire muthenya wa Wednesday na muthenya wa ira, just an open mic nĩgetha tũcoke tũthiĩ maũndũ marĩa makoretwo mekuo. Thank you very much. Na arĩa maratubuata no mũbuate at Mbũrũ, at Wakiri Mbũrũ Macua at Facebook, twĩ kũrĩa TikTok, TikTok nĩ Wakiri Mbũrũ Macua TV, twĩ Instagram, rĩu tũraiga tũkwenda gũkorwo twĩ social media, ona kũrĩa X kana ĩrĩa yetagwo tene Twitter, ya ta Wakiri Macua. Very good. Arĩa mũngĩenda gũtũrũmĩrĩra nĩgetha mũkĩmenye bũrũri ũrĩa ũrathiĩ. Na njuge nĩ woria kĩũria kĩa bata mũno na ti speech, their speeches, na nĩ wagweta wega wĩga kwarĩ na three speeches. Ya mbere nĩ ĩrĩa yaheanĩtwo on Tuesday hwaĩ-inĩ, rĩrĩa gwatindĩte na maandamano, na president then the following day nĩ acokire akĩheana speech, na ira nĩ aretete hwaĩ-inĩ aretete andũ a mohoro makĩũrania ciũria itiganĩte. Nyambe njuge namba ĩmwe tũkiuge it's a very unfortunate atĩ rĩrĩa kwagĩire na demonstration, the youth kana Gen Z nĩ makiugĩte nĩ mekuona na demonstration, na nĩ tũigĩte rĩrĩa twarĩ gũkũ under the article 7 ya constitution ĩrĩa twahĩtũkire 2010, nĩ yugĩte ũhoro wa picketing, ũhoro wa demonstration, nĩ njĩtĩkĩrie. Na wĩra wa borithi ũkoragwo so long as nĩ ũheanĩte notice na you know within 3 days, na kahinda gatakĩrĩte 14 days. Na no nĩ twakĩonire ona gwekwo ũguo, kwĩ youth borithi nĩ mokire mena ũru mũingĩ mũno, na tuge kwarĩ na andũ, kwĩrĩ na andũ arĩa metagwo the Gen Z arĩa mademonstrataga. Kũrĩ andũ angĩ na wa Kĩrumba nĩ tũkwenda twarie tondũ ndinaigua kinya andũ a mohoro moria Hawaii. Kwĩ mĩkora ĩkoragwo ĩkĩengageo nĩ politicians, na mĩkora ĩyo yoka yũkaga tarĩ o andũ mara demonstrate, na nĩ kwenda kũrorwo nĩ ũndũ wa the way forward, tondũ andũ mona matiramenya kana andũ aya nĩ the peaceful demonstrators kana nĩ mĩkora yarehwo nĩ politicians. From my a lot of sources, nĩ njũĩ most of the politicians nĩ makoretwo magĩcokanĩrĩria mĩkora ĩyo nĩgetha ĩgoka ĩkaiya ĩkahũrana nĩgetha gwatuĩka nĩ kĩ nĩ anake aya kana airĩtu aya mararuta wĩra ũcio. Ũnjuge ndĩronire most unfortunate thing, atĩ mĩkora ĩyo nĩ yaingĩrĩire na ĩkĩrehe maũndũ maingĩ mũno gũkoneka tarĩ youth ya mararuta wĩra ũcio. No njuge tondũ ũria ũhoro wa president, number one, it was very unfortunate hwaĩ-inĩ ũcio gũtuĩka nĩ agũka kwarĩria andũ na marakara. As a leader, ona gwaku mũciĩ no ũkĩmenyaga kwĩna ona nĩ ũhĩtĩtie kana no nginya ũkorwo wĩ calm, nĩgetha tondũ rĩu tugaga a president rĩrĩa wacagũrwo kana nĩ arĩa magũcagũrire kana arĩa matagũcagũrire na arĩa mataikirie kura, you become a symbol of national unity. No kuona president agĩthiĩ kinya kwĩrũmĩra andũ kĩni kuga ona tarĩ treason yĩkĩtwo kũrĩa andũ kwĩna njangiri cigwĩka na ona gũtiĩkĩtwo as a lawyer tugaga nĩ kĩndũ gĩtagwo due diligence. Gwakĩmenywo tondũ gũkĩrĩ na honge iria cihetwo wĩra ũcio, gũgatuĩka tũkamenya njangiri ciarĩ irĩkũ, arĩa marutaga wĩra mwega kũringana na constitution ĩrĩa mekaga picketing, na ona borithi arĩa magĩikagia arĩa kũrĩ borithi amwe mebehĩvĩte wega mũno, kũrĩ angĩ oru mũno, na ndĩrona kinya magĩtuĩka identified nĩ Gen Z. Kinya andũ maroneka makĩhũra youth, rithathi. Makahũrwo rithathi. Koguo njuge that was very unfortunate. It was not presidential in so far as I'm concerned. The following day, I think ngwĩciria nĩ agĩikarire othe na nĩ oigire nĩ aririe na various stakeholders, na ngwĩciria mũthenya ũcio ũka nĩ aririe, that is ona Wednesday hwaĩ-inĩ nĩ ndakĩonire kinya na MPs na nĩguo akiugire nĩ reject bill ĩno. Amwe nĩ tũkoretwo tũkĩũria, did it have has to reach there, atĩ no nginya andũ makue? Tondũ by hĩndĩ ĩyo nĩ gwakuĩte andũ erĩ hĩndĩ ĩyo, na gũgĩcoka na many of them injured, a lot of properties are destroyed. No nĩ akiugire nĩ akĩaria na akiuga nĩ reject bill ĩyo, na ngĩona MPs na nĩ wega MP arĩa tũracagũra nĩ tũkorwo tũkiuga andũ magakorwo mena andũ, mũkarora andũ arĩa mũracagũra, andũ magakorwo na mĩtugo mĩega. Rĩu andũ acio rĩrĩa president oigire nĩ arega, nĩ makenire mũno, na nĩo mũthenya ũcio mathiĩte, the following day nĩo mathiĩte mbunge makoiga no nginya bill ĩno ĩhĩtũke, wapende wasipende, ona nĩgetha kinya mbunge rĩrĩa youth magerire kũrĩa mbunge. Na nĩ kũrikana tũkĩaria na kamũndũ haha nake enda takũnjinũra akiuga nĩ ndamwĩrĩte bill ĩno yarega kũhĩtũka thĩ ndĩgũthira na Kenyans matigũkua. And I'm happy ona yarega kũhĩtũka, Kenyans matikuĩte, Kenya ndĩthirĩte, ĩrĩ o kuo. Kamotho gĩgũcinũra. Nĩkĩte akiuga atĩ akiuga as a lawyer atĩ nĩ wagĩrĩirwo kũmenya atĩ kwagĩrĩirwo bill no nginya ĩhĩtũke tondũ bill ĩkoretwo ĩkuo kuma rĩrĩa twaheirwo wĩyathi. Na ngĩmwĩra to nginya he maũndũ mekagwo, na nĩ ndamwĩrĩte bill nĩ angĩrega kũhĩtũka tũhũthagĩra bill ĩrĩa ĩrarĩ ho. Kĩrĩa gĩkaga no kĩrĩa kĩrongereirwo na new bill gĩtakorwo gĩka atĩa. And the president Nĩgetha explained that. ndĩkĩyũrĩrie. Na njuge ndĩ igũrũ, mũndũ mũndũ ũrĩa ndarutagwo igũrũ. Ah, wa kerĩ nĩ ndamwĩrĩte na I'm happy ndĩnahĩtũka na president nĩaregire na Kenya no ĩrathiĩ na mbere na nĩ gũgĩthwo na nĩ kũragwĩtwĩkire what needs to be done, which is actually which is being done. Koguo Kenya no ĩgũthiĩ na mbere, no kĩrĩa kĩrekĩrĩtwo bill ya 2024 2025 gĩtegũconsiderwo na nĩ tũrakiugire kwĩna a lot of options ĩkuo, maũndũ mangĩeherio, mohoro wa corruption, a lot of wastage, matiga gwĩkĩra ta ruti ĩno ĩkagĩrwo nĩ kamũndũ ya 200,000, ũguo ũronire president agĩkĩra thaa ya 8 milioni. Mangĩeheria wastage ũguo rĩugire nĩ ekweheria andũ metagwo CAS, andũ angĩ, a lot of advisors. Ũngĩmenya kĩrĩa thirikari ĩna cabinet, ũkaigua kwĩ advisors, advisors nĩ kũringana nation makiuga maraheo ma billions of money, na gũrĩa kũgũ magavana nĩguo mareka kinya MC araria kũiga ena. So there is a lot of wastage in this government. Ũhoro wa corruption nĩ waiguire hwaĩ gũkĩrwo na nĩ tũkũgweta, nĩ waigua he maguta merĩga kũiywo nĩ kũringana nyamũ ĩtagwo government to government. He maguta metĩtwo matuĩkĩte ma kũrĩa marehetwo gũkũ tũmenyaga kũrĩa mathire, worth billions, o mbeca cia Wanjikũ. Nĩ ũkũririkana maguta, nĩ ũkũririkana cukari worire naguo ũgĩtuĩka nĩ wendio nĩ wĩ NHIF, kwĩ mbeca nĩ tugĩte cukari iria ikoretwo ciĩkuo. He mũndũ ũigĩte the director of budget ũigĩte Kenya nĩ ĩrucaga 1 trillion per year, na nĩ ũkũririkana former president akiuga every day nĩ kũiyagwo 2 bilioni. Korwo president no atige kũruta wĩra ũngĩ no ũmwe, ona atige gũtwĩkĩra project ona ĩmwe, tweherie corruption, no ngwĩre wakĩrumba tũtikũnidi gũkomba ciringi ona ĩmwe thĩinĩ wa IMF, angĩkorwo wa World gũkĩrĩ na Bank. Wastage ya 1 trillion per year. Wastage and nĩ wĩhete budget no igua kinya nĩ kũrika twĩna wakiri Kinyanjui ha gwĩtuĩka State House nĩ kũgwĩragwa atĩ nĩ kwenda 2 bilioni. Anga na itĩ cia billions. Kũrĩa kwa deputy president gwĩtuĩka nyũmba yake tũna 400,000, ĩrenda 600,000 ĩkwo renovation. Ngwĩciria andũ aya nĩ makuaga Kenya ta andũ akĩgu mũno. Koguo njuge for the second speech ĩyo nĩ ndaiguire nĩ atuĩka na nĩ aregire bill na tũgĩkena mũno. Na hwaĩ no ngĩkiuge it was a good, nĩ arakĩũririo nĩ maũndũ matiganĩte na I'm happy maũndũ marĩa wakĩrumba tũkoretwo tũkiuga haha nĩ aramagwetia rĩu nĩ kũgeria kũmarora. Doesn't make sense. Ta rĩu wabici, the office of the first wife, the second wife wa deputy president, wa mutumia wa Mudavadi, chief minister. Andũ acio Matiathurirwo. Matiathurirwo mena wabici, mena budget ĩkagĩrwo. Ũngĩthiĩ ũkore andũ acio metagwo advisors, gũtirĩ mũndũ ũmwe kũringana na constitution, tondũ ithuĩ tũmwakĩrĩ tũroraga constitution. Ũngĩthiĩ ũrore wastage ĩrĩa ĩkuo, ũrore ta rĩu he mũndũ ũraheirwo budget ya gũtwara furniture State House ĩrĩa ĩhetwo 1 billion. Wakĩrumba, you do not have to be a rocket scientist, and I'm very happy young people nĩ moigĩte, na nĩndakwĩrĩte rĩrĩa twarĩ haha, most of the revolution Ciambagĩrĩrio nĩ andũ me 20s and early 30s. Kinya rĩrĩa ndakwĩra getagwo kabirondo ya tongoragio nĩ mũndũ wetagwo Okwara kũrĩa Nyanza, ona hĩndĩ ya harĩ nduku ĩtagwo nĩgetha tũgĩe na kau. Koguo njuge Airiki nĩ aragwetire maũndũ maingĩ mũno, na oigire atumia acio nĩ mekweherio budget-inĩ, nĩ maraugire mekũrora wastage. Andũ aya mena marathiĩ gũtuonia gũtũtahĩkĩra, vomiting atĩ marathiĩ mũndũ nĩ tũĩ mbeca, nĩ tũĩ MP mbeca iria arĩhagwo. Wakĩrumba ta rĩu ũngĩona mũ MP ũraheana 20 million agoka Sunday, Sunday ĩrĩa ĩngĩ harambĩ, ũkaigua andũ acio ũkona ngari iria marathiĩ nacio nĩ gasolas. Ona nĩ wĩkinya tondũ mũndũ wa environment tugaga kinya gasolas icio nĩ tũrika kuona president agĩthiĩ na gakari kuonania environment friendly electric car. Tũtirĩ Andũ acio twakona andũ rĩngĩ. Acio nĩ ũrona taũni tũkoragwo tũkĩaria thirikari ĩno ĩna andũ anini aingĩ mũno. Taũni twaragia na andũ me US, ona mawakiri ta maya nĩ makona client US, Europe, no ũgathiĩ ndĩmũgathiĩ online tondũ the digital, the technology nĩ ĩkĩte atĩa. No president na andũ angĩ no nginya mahaice ndege mathiĩ thĩ yothe maigua kinya kaũndũ gothe monagia. Njiguaga rĩngĩ ona nĩkĩo rĩu rĩmwe president ndaramenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere, tondũ agĩkinya ũguo akĩnas kĩrĩa jet lag, ũkaigua ningĩ nĩ arĩ kũrĩa kũngĩ neka ũguo aronia andũ ake, ũkaigua maminista tondũ ĩragwo mwĩkũigaga ĩngĩrua ndongoria ĩtikinyagĩra nyeki. Andũ aya kinya gavana marora kĩ ũguo ũrona president akĩbehave na wastage, ũkonaga andũ kinya mũndũ nĩarekĩra mũndũ nĩarĩgĩa na kĩratũ kĩa 80,000, na hĩndĩ ĩyo kũrĩ andũ matanatwara ciana ciao thukuru. Wakirumba kũrĩ andũ mararĩire hĩndĩ ĩyo, na hĩndĩ ĩyo president arũgama oigĩte niĩ ngwenda ũhoro wa hasũra, ũhoro wa mama mboga, ũhoro wa mũndũ wa wheelbarrow. No rĩu andũ acio maroria what happened. Rĩu kwĩna thĩ igĩrĩ, thĩ gũgatuĩka andũ makerwo mwĩnyitie mũthiori gũtirĩ na mbeca na magetĩkĩra. Angĩrũmĩrĩra maũndũ marĩa araugire ira nĩ gũkwagĩra. Angĩrũmĩrĩra maũndũ macio enda Na aigue tondũ kũragĩtuĩkire hena ndebia. Nĩ tũkwarĩtie tondũ president nĩ amenye nĩ agĩire na tũmaheni na ũngĩmenyera kũhenania mũno, people do not ona oiga kaũndũ andũ moragia kweri mũndũ ũcio nĩ araria ũhoro wa ma. Let's give benefit of doubt. Let's give benefit of Angĩthikĩrĩria na auge angĩthikĩrĩria maũndũ macio, I think Kenya can change and president is very lucky tondũ maũndũ marĩa maramũkorire na tamu atigĩtie ta mĩaka 3 in government, angĩtĩkĩra gũthikĩrĩria andũ, tondũ na nĩ tũkwaragia na mũndũ gwĩtwo na niĩ ndimwĩtaga Steve, ndĩmwĩtaga Mbugua wa Njirũ, tondũ nĩ ndamũria marĩtwa macio ma ndũngũ magatiga gwĩkora na njĩrĩte nĩ egũtiga, ndiũĩ nĩkĩ, no nĩ tũrĩkĩria mũthenya Nĩ Gen Z, nĩ Gen Z maranjĩta Steve. Kĩrĩa thutha wa hema. Koguo ngwenda kuga president angĩthikĩrĩria na mawakiri make Ũkũkaribisha wakiri nake akĩaria. Wakĩaria mũno na mũndũ aragia mũno kwĩna ageni. 30 seconds. Ũrakuga atĩrĩrĩ, acoke acenjie mawakiri make ambĩrĩrie na Kamũtũ, tondũ andũ aya nĩo maramũ advice. Koguo no etĩkĩre gũcenjia advisors ciake okorwo mawakiri, no nĩ nyonaga Kamũtũ ta mũheaga advice njega, ndimenyaga rĩrĩa harĩa ekaga oka gũkũ studio. Ndeciria no angagaga gũthikĩra. Kamotho is very brilliant. Kamotho is very brilliant. No rĩu Kamotho nĩ mũkwenda na inyuĩ mũthiĩ mũgĩcenjagia hanini mũ advice njamba ĩno. One is a good guy. Ruto rĩmwe nĩ athikagĩrĩria. Beauty is educated man na nĩ akoretwo ciaca-inĩ mĩaka mĩingĩ mũno. Angĩenda acenjie ta rĩu people wanted to see Hingĩra brand, hau. people wanted to see brand ngĩrĩkia 30 seconds. Nĩ menda kuona andũ amwe ta maminista mamwe arĩa makoretwo mena tu scandals ya Linturi na angĩ kũgweta makĩhera. Nĩ menda kuona some advisors makĩhera. Nĩ marenda kuona young people, andũ arĩa ndakwĩte nĩ andũ ogĩ mũno, mena degree, mena masters. They want to see deliverables. Very good, thank you. Wakiri wa Gen Z Mbugua wa Njirũ, rĩu nĩwe ũkĩgũtwĩra sum up ya Ruto open mic. Ũndũ ũmwe ingĩenda kuga mũthoni na njĩre mwĩthikĩrĩria wothe harĩa arĩ, twĩta mĩyuthi na twĩta Kenya, hĩndĩ ĩrĩa mũnene wa bũrũri twaiguire nĩarenda kũheana statement after tuona maũndũ marĩa mathiaga na mbere bũrũri ũyũ wa Kenya na especially Nairobi, twahopaga ekũheana first of all appreciate ũrĩa gwathiĩ na mbere, kĩrĩa gĩtũkinyĩtie hau, na aheane mwerekera wa maũndũ marĩa megũkorwo magĩkwo makĩigwo makĩheanwo mĩtaratara ĩrĩa tũkuoya nĩgetha tũhote gũkĩgĩa na a dialogue ya gũkĩnina ngũĩ icio na kũthikĩrĩria mwananchi. No harĩ niĩ na harĩ akenya aingĩ mũno, tondũ twarĩ na group ya a group of advocate na andũ angĩ nĩ a human rights, tũikarĩte handũ tũkĩrorera TV kũthikĩrĩria mũnene wa bũrũri rĩrĩa arũgamire, warora demeanor yake, ũrĩa face ũrĩa apresentire na speech ĩrĩa aheanire ya ndagĩka nga 5, ũkona ndararũgama gũ project presidential appearance ĩrĩa ya atĩ tondũ mũnene mũnene wa bũrũri nĩwe symbol of unity, ararũgama kũmũririkania we nĩwe wĩ in charge ya thirikari, ta mĩbango ĩrĩa yuma kuo yuma ya kũgeria kũmũhagũra. Ĩyo nĩyo mbara ĩrĩa yakorwo kuo mũthenya mũgima ya kũgeria kũmũhagũra. Na akenya marĩ street-inĩ ti kũmũhagũra, kũmwaririkania atĩ Nĩ ithuĩ twamũthurire. Nĩ ithuĩ twamũthurire na maya nĩmo mendekithia maitũ na njumbe nĩ maratũhĩtĩirie tondũ matirathikĩrĩria ũrĩa twendekithirie. Koguo personally speech ĩyo ya mũnene wa bũrũri Tuesday hwaĩ-inĩ ndĩonanirie anything presidential. Yarĩ threats na kũgeria kũ-intimidate andũ arĩa maroria thirikari ciũria, tondũ augire mũndũ wothe wageririe, arĩa mageririe kũingĩra bunge na arĩa mageririe kũingĩra, I think, igoti, megũchanjwo na treason. Na ingĩrora mĩtandao-inĩ ndonaga nginya mbunge amwe marũgamĩte mwena ũcio wa mbunge makiuga eke a Kenya moke twaranĩrie. Ona yake no ithuĩ tũgũkĩ-renovate anyway. Ndorire ona mheshimiwa wa Embakasi East akĩrũga rũgiri gũka kũnyitana na andũ, tondũ approach ĩrĩa yarĩ ho ndĩarĩ ĩkorwo ĩ ya mbara na ngoretwo on the forefront ya demonstration ici, especially maũndũ ma provide legal support kwĩ andũ arĩa marakĩnyitwo. Na warora nginya andũ arĩa mareconductaga hĩndĩ ĩyo yothe mareka maandamano, it has never been as peaceful as that. Nginya ũkarealize ĩno nĩ more or less people marenda change, ti andũ maroka tu gũthũkangia indo cia mũndũ, ti andũ mokĩte. Thigari nĩcio ciaikagĩria andũ cannons na ithuĩ tũkĩmakia. Wathũkire wa mathogwo. Nĩo mamathogaga the whole time. Ona twakĩragia na thigari nyingĩ mũno na karĩ na mũthigari na ndingĩmagweta maitũ nĩ matigagĩbutwo wĩra, tondũ ndaigua nĩ marathire tondũ nĩ magĩbutwo wĩra, ndigaga kamũtho nĩ Nĩekũmatetera. Nĩekũmatetera. No ũrakora aingĩ ao marakwĩra ona twarealize andũ aya matiuma na mbara, na nĩkĩo ũngĩrora mũthenya ũcio gũtanoka kũrehe ngũĩ, hena handũ hakinyire thigari nginya harĩa Supreme Court. O marũgamire tu magĩtiga kũ engage protesters, rĩu makĩmerorera, tondũ nĩ marealize nĩ ithuĩ tũrathogotha njũkĩ. Andũ aya mokire kwandamana mareke thĩ yothe ĩmenye matira bunge ndĩramathikĩrĩria, na mareke ambunge mamenye atĩ ti akenu. No thigari nacio handũ ha gũthikĩrĩria ciaingĩrire cikĩanjia kũrathana. Ũkona nginya hena mũthigari ũronanio mĩtandao-inĩ akĩratha andũ, akaratha nginya andĩki a mohoro, akamaikĩria canister ũthiũ-inĩ, na nyamũ ĩyo ĩngĩkũgũtha ũthiũ ndĩngĩgũtiga atĩ o ũguo wega, nĩ tuonire agĩtinia mũndũ moko. Koguo kwĩna a lot of recklessness. Ona ingiuga na gĩtĩo kĩnene statement ĩyo ya mũnene wa bũrũri, onokorwo akĩgeria kũririkania andũ nĩwe wĩ in charge, Nĩtũĩ. Nĩtwamenyaga ũguo othe na hatirĩ mũndũ wageragia kũmũhagũra. Haya, ya mũthenya ũyũ ũngĩ wa Wednesday. Hĩndĩ ĩrĩa arũgamire mũthenya ũyũ ũngĩ rĩu andirikanirie ũrĩa wonaga aciari nona mũciari ũthiaga ũramwĩra, ndĩrenda kĩna kana ndĩrenda twaranĩrie kaũndũ fulani, ũkona aramba kũrehe mbara, arenda gũgũthikĩrĩria, akambia kũhũre, arabu athiĩ akome, rũcinĩ okĩre akwĩre, ĩ ũraugaga atĩa? Arĩ ũkwa. Rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ, mũciari ũyũ witũ ĩ, I think ndarĩ ararealize ici ti ciana, aya nĩ andũ magimarĩte. Aingĩ ao me university na angĩ makarĩkia university, angĩ ao me professional-inĩ manjĩtie wĩra wao, no nĩ marealizĩte bũrũri witũ ndũratwarwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tũtingĩkorwo tũracagũra andũ, mũndũ akinya harĩa tũgũigua maicinia mbũrũ agweta, mũndũ akanjia atĩ arenda gũtinda agĩtuonithia ũrĩa athũkũmĩte, nginya aroka harambĩ akuĩte mbeca na mbagi kũheana harambĩ, na mũndũ ũcio weka mathabu ma rĩrĩa andĩkirwo wĩra ũcio na mũcara ũrĩa athũkũmaga, ona angĩkorwo ndarahũthĩra ciringi ona ĩmwe kuma rĩrĩa andĩkirwo, na angĩkorwo arĩizĩte mbeca icio hamwe. True, yeah. So uka notice public officers nĩ makoretwo magĩka a lot of show off ya ku na mũkenya ũrĩa ũra show off kũrĩ we ĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũhinyĩrĩrĩkĩire. Ũrĩa mũnene wa bũrũri atũrĩte tũririkanĩtie mũikare within your means, atĩ okorwo wĩna 2000 ndũgakĩrie budget ya 2000. Ithuĩ tũra operate na deficit budget, andũ tacagũrire, andũ taheire wĩra, atumia o mũndũ acagũra na ndona ndarũgama mũtumia na ciana cikaheo kahobici ĩyo nĩ ona hatirĩ watho ĩtĩkĩtie maũndũ mau. Koguo speech ya Wednesday yarĩ better? It was more impressive ya kũgeria, no rĩu challenge ĩrĩa nene mũno na Kenya ndĩronire ira andũ a news makĩririkania mũnene wa bũrũri nĩ tũkoretwo na space tũtaramwĩhoka. Rĩu thaa ingĩ ona ndĩmenyaga rĩrĩa aramwĩra ma na rĩrĩa aramũmanage. But let me ask you, korwo twĩcirie, reke tuge ndaratũ manage, tuge from the round table, were you comfortable with the speech? No kwagĩre. Ingiuga ndiarĩ comfortable, na gĩtũmi kĩa gũtũma njuge ũũ nĩ ndarĩrĩ nda expect mũnene wa bũrũri ena machinery ciothe at his disposal na resources ciothe ci hau nginya cia research. Hĩndĩ ĩrĩa ararũgama ũguo ndarĩ na statistics cia kĩrĩa kĩrathire na mbere, kĩrĩa kĩrathũkirio na kĩrĩa kĩra na mũndũ ũrakuire kana mũndũ ũrathũkũmire thibitarĩ, ndaramenya nĩ igana kana mena kũ. Meratwĩra nĩ andũ 19 nginya ira, na organization which is a constitutional body nĩ ya katiba ĩthondekete, National Human Rights Commission, Kenya National Human Rights Commission, nĩ ĩkoretete data na ĩkamenya andũ 24 nĩ mogoragĩtwo. Mũnene wa bũrũri aroragia nginya kana mwana ũrĩa arathirwo rithathi 8 e muoyo kana ndarĩ muoyo. Ona nĩ ũkamba ũgakira ũkarigwo atĩrĩrĩ, nĩ aramenya mathĩna marĩa twĩ namo kana no maya aratwĩra, tondũ ũngĩthikĩrĩria arguments iria cikoretwo ciĩho nĩ atĩ ĩ ona ndĩronire korwo nĩ aracokeria ira akĩaria ũhoro wa agĩcokeria, I think nĩ Linus akĩmwĩra nĩ akĩrĩtĩte mawĩra atĩ 138,000 jobs through housing levy, no ndaririkana andĩkwo a thirikari matirenda housing na matikoretwo makauga ona turenda nyamũ ĩno tondũ nyũmba nĩtwakire tene, tũrarigwo nĩkĩ tũratinio igoti rĩrĩ. Koguo ũkeyũria atĩrĩrĩ, nĩ ũra understand kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere ground kweri? Na nĩtuonire mũnini wake ũrĩa tũraciuma me hamwe na nĩ maranĩirie hamwe, tondũ hatikĩrĩ na information in the contrary. Agĩtwĩra mũnene ndarathikĩrĩria kana ndaratarwo ũrĩa kwagĩrĩire. Koguo nĩ ihinda rĩa athikĩrĩrie ũrĩa ground ĩrenda. Angĩthikĩrĩria, yes, nĩ ũrĩa andũ gũgũthiĩ marenda, wega. Ũrĩa mbeũ njĩthĩ ĩrenda, ũrĩa mũkenya ũrenda, tondũ mbeũ njĩthĩ ĩno ĩ kila mahali, nĩ mawakiri, nĩ mandagĩtarĩ, nĩ borithi, nĩ jeshi, nĩ me kila mahali, nĩ mũndũ ũcio wa kũhata nginya City Hall. Koguo nĩ o ciothe marageria kũmwĩra tũtirakenu na tũtirakenera bũrũri ũrathiĩ na mbere. Angĩthikĩrĩria nĩ gũkwagĩra. Agĩthike nĩ gũkwagĩra. No rĩu tũkoretwo na challenge over time, na ndiũĩ kana bwana ndagĩtarĩ Kamũtho nĩ egũtwĩra nĩ gũcenjetie. Tũkaigua mũtongoria witũ ndakoretwo agĩthikĩrĩria mataro, nĩwe ũratara mbunge, mbunge ĩgetwo State House, ĩkaheo instructions, ũũ nĩguo mũswada ũgũthiĩ kũhĩtũkio. Mwaigua mũswada ũrathiĩ wega, mbunge ĩgacokio State House, ĩkerwo thiĩ mũcenjie gĩbungo na gĩkĩ. Rĩu ũkarigwo mbunge rĩu yatuĩkire ĩroparĩtagĩra State House. Angĩrigicũra, tondũ nĩ mwĩrigicũru na nĩ tũrona njamba ĩthĩ nĩ gũkwagĩra. Kerigicũre tuone akĩoya ikinya, tuone cabinet secretaries arĩa mahĩte makoretwo makĩoya mbia cia mũingĩ magĩikio nja, tuone makĩoerwo makinya ma kĩwatho. Hatirĩ tũngiuga atĩ ministry ya agriculture twanyita everybody else atĩ natwarwo igoti-inĩ, no ũrĩa mũnene wao ahorere endelee kũrutĩra wĩra andũ. Hatingĩthiĩ ũguo na tũkorwo twĩna wĩhokeku atĩ nĩ ũkorwo ũkĩoya makinya magĩrĩire. Koguo angĩkorwo mũnene wa bũrũri e serious, nĩ high time onanie kũrĩ mũkenya, na onanie kwĩ mũyuthi wothe na mũndũ wothe wa njikũ wa bũrũri ũyũ wa Kenya atĩ nĩ aroya makinya na moe tũkĩonaga. Tũmenyerete gũtenga, kupanga, ĩ nitafanya, ĩyo nĩ tumĩte hau rĩu. Wow. He, anga no kũrĩ kĩhiũha wakiri witũ Adrian, my son. Ĩ, rĩu ndũĩ mũndũ akĩmake maiden speech ndũkũgĩa nake, ndũkĩgĩa na mũndũ oke ta rĩu Steve wokire rita rĩake rĩa mbere, ona arie gũtuke ndingĩaria. Ĩyo ĩtagwo maiden speech. It's a matter of custom. Ona nĩ ũkũhĩkaga mũro wa macio ume igũrũ. What's your take? Rĩu rĩ, na itanariganĩrwo rĩ, ngwĩra nĩ ũrageithĩtio nĩ school captain witũ, etagwo Onesimus Karanja. Nĩ ndageithĩka school mũno. Captain. School captain. Wa 1998. Wow, thank you so much. Nĩwe mũnene witũ. Ah, Onesimus, wow. Rĩu tũka ũhoro ũyũ rĩ, nyambe njuge atĩrĩrĩ, niĩ rĩrĩa ndoka haha rĩ, ndiũkaga haha gũtetera mũndũ. Njũkaga haha kũheana a very objective position kũringana na As meciria makwa. As a lawyer. No ũcio nĩguo wĩra wa wakiri. Na tiga no harĩa mũkĩũyũ, just one, you major on one of my clients. Among many. I'm also your client. Na Nĩ ndĩ client matingwetaga. ciake. Ta rĩu ona hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na maandamano marĩa marĩ mahiũ ma baba, I represented some of the maandamano victims. And you're also my lawyer. Gwakinya nĩ maũndũ ma gĩceria rĩ, niĩ ndeithagia mũndũ the best of my knowledge. Very good. Okorwo wĩ my client, okorwo wĩ thirikari ngagũteithia wega, okorwo wĩ opposition ngagũteithia Akorwo wĩ wega. kameme-inĩ. Okorwo wĩ Gen Z ngagũteithia wega. Rĩu nĩgetha maũndũ magacĩre. Very good. It's unfortunate, maũndũ marĩa mahanĩkire last week, ti maũndũ tũngĩrahĩra ona atĩa kana atĩa, na gũtirĩ mũndũ ũngiuga atĩ arĩ mũhotani, tondũ rĩrĩa kwagĩa ngurutano cia mũthemba ũcio, maũndũ marongoreirie mbara, mbara ndĩrĩ mwago. Nĩ tondũ nĩ ĩrĩ ruo rũingĩ, nĩ ĩrĩ hathara, na nĩ ĩrĩ maũndũ maingĩ marĩ ĩrehaga, na tũngĩhota kũmĩthema nĩ wega. Njuge atĩrĩrĩ, he issue ĩrĩa tũkĩrĩ nayo ũmũthĩ about ũrĩa the reaction, ũndũ wa mbere nĩ kwamba kũmenya ũndũ ta ũcio wahanĩkire Tuesday 25th nĩ ũndũ unprecedented, nĩ ũndũ ũtarĩ woneka, tondũ kuma rĩrĩa Kenya yatuĩkire yagĩire wĩyathi na tũgĩtuĩka bũrũri, Gũtirĩ hĩndĩ kũrĩ gwatuĩka atĩ andũ nĩ moka maingĩra mbunge. Gũtirĩ hĩndĩ kũrĩ gwatuĩka atĩ andũ nĩ mathiĩ mabunja gwa Chief Justice. It was unprecedented. Na wagerekania mũrũrũngano ũrĩa warĩ kuo, tondũ kwana mũrũrũngano warĩ mbere ũtanoka Tuesday rĩ, ĩ mũrũrũngano wa mbere wa Gen Z, indo iria cionekaga hĩndĩ ĩyo rĩ, majorly ciarĩ thimũ na maĩ na maĩ na ngacibũ. Ĩ indo ũrona nĩ iratwarana na prescription ya article 37, peacefully and unarmed Na no demonstration. Mahũrirwo. Aca, hĩndĩ ĩyo rĩ, hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ Maikĩirio tear gas. Maikĩirio tear gas. Ĩ, na tũkiuga atĩrĩrĩ, rĩrĩa ndarĩ haha rĩ, tondũ niĩ nani ndĩ history ya activism na ya gũkorwo ngĩhũranĩra ihoto cia ũmũndũ. True, true. Ni anytime hakinya nĩ ihoto cia ũmũndũ na kĩndũ kĩngĩ, niĩ thiaga mwena wa ihoto cia ũmũndũ, tondũ nĩ irĩ bata mũno na kũbataraga o andũ kũheana itĩo na kũrora ũrĩa katiba yugĩte. Angĩkorwo andũ nĩ marandamana na matira matirĩ kĩndũ matirathũkania, matiragĩrĩirwo nĩ ihoto cia andũ arĩa angĩ, matiragĩrĩirwo nĩ kũhũrwo na tear gas na matiagĩrĩirwo nĩ gũthogothwo. Nĩkĩo ndakwĩrire mũcemanio, mũndũ akĩbanga mũcemanio agĩrĩirwo nĩ kũ notify borithi, amere nĩ ngakorwo na mũcemanio, nĩgetha ma provide security na matigĩrĩre atĩ mũcemanio ũcio ndũnathogothanio nĩ andũ angĩ. Tondũ rĩu ũrĩa tuonire mũthenya wa Tuesday rĩ, nĩ ta gwokire gũkĩingĩra andũ angĩ, tondũ ĩyo ndĩarĩ the original Gen Z, tondũ original Gen Z rĩ, ndĩrĩ handũ yokaga na mahiga, ndĩrĩ handũ yahũraga borithi na mahiga, ndĩrĩ handũ yakagia mĩaki rĩu, na ndĩrĩ handũ yahũthagĩra gĩthũri Gĩthũri. kĩrĩa tuonire. Rĩu nĩ hokire hakĩingĩrĩrwo, na nĩ ngwĩtĩkania na wakiri Steve atĩ kũrĩ ateti marehire andũ moke mathogothanie, tondũ mũcemanio ũcio nĩ watukanire na gũgĩtuĩka rĩu gũkĩgĩa ngũĩ na gũkĩgĩa maũndũ matagĩrĩire. Na rĩu ngwĩciria tũkĩrora reaction ya president rĩ, no wega kũrora context ĩyo. Of course ndirauga mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩ portray anga kana maũndũ ma mũthemba ũcio, no nĩ wega tũrore nginya context ya ũrĩa kwahanaga mũthenya ũcio, maũndũ ũrĩa marĩa mathiĩte na mbere. Nĩ wona institutions cia thirikari iria cia bata, tondũ rĩu bũrũri ũyũ ũkorwo na three arms iria critical: parliament, judiciary na executive. Rĩu rĩrĩa parliament yatuĩka under attack, judiciary yatuĩka under attack, rĩu ũmenye rĩu hau bũrũri rĩu ũcio, rĩu bũrũri wĩ ũgwati-inĩ mũnene mũno mũno. Was it Mũno. more important than the lost lives? The lost lives, they are paramount. Mĩoyo nĩ paramount. Nĩ ndakwĩrire muoyo, ĩ whatever, na ngĩkwĩra borithi ona magĩ contain riots, magĩrĩirwo nĩ gũkorwo Makĩrora exercise as much restraint as possible, tondũ muoyo nĩ irreversible. Muoyo wora. Rĩu naguo ngakiuga atĩrĩrĩ, hena bata tugakorwo tuki appreciate context ya maundu maria makoretwo magithie na mbere, na tukona nginya reaction ya president the following day. Na uguo ndakĩgwetete hĩndĩ ĩyo ngĩgauga atĩrĩrĩ, we live in a country with a constitutional structure. Bũrũri wathagwo nĩ kĩwatho. Ũmũthĩ mũndũ no agwĩke kĩũndũ gĩtarĩ kĩega, no rũciũ you have recourse. No ũtwarwo watho, no ũtwarwo mbunge ũmũthĩ nĩ member, no ũgũithio nĩ other members of parliament, no ũhĩtũkio nĩ members of parliament, no wage gũcainwo nĩ president, wage kwasentwo. No ũhĩtũkio nĩ parliament, no ũcainwo nĩ president, no ũthiĩ ũgũithio nĩ judiciary. Koguo as long as we have a functional democratic system under a constitutional structure, nĩ tũkoragwo twĩ safer gũkĩra any other means, tondũ ithuothe tũrĩ safe angĩkorwo kwĩna watho. Gũtarĩ watho, ithuothe tũrĩ hatĩka-inĩ. Na nĩkĩo wonire kũrĩ andũ marehire maũndũ matatwarana na mĩtaratara ya mĩrũrũngano, kũrĩ andũ macinĩirwo indo ciao, tondũ rĩrĩa wathiĩ wathiĩ waingĩra supermarket ya mũndũ rĩ, wabora, wakora mũndũ ũngĩ Kĩrĩnyaga rũndi, wabora indo ciake, wakora mũndũ wĩna ka Mpesa, wamũbora mũndũ ũcio, menye ndarĩ mbirũ acainĩte, ndarĩ mbirũ ahĩtũkĩtie, rĩu no kũnũha. No mawoni na make. wathũkangia. Na nĩkĩo we still need the government nĩ ũndũ wa kũdeal na maũndũ ta macio. Na most of the times, borithi arĩa makoretwo marĩ kuo, there has been a culture change. Of course tũtikinyĩte harĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkinya, no aingĩ nĩ marathiĩ makĩ-appreciataga the need to observe human rights. Ũgakora aingĩ ona gwakinya nĩ hĩndĩ ya maandamano, they will be they will megũikia tear gas as a last resort, okorwo nĩ gwagĩthũka biũ, andũ nĩ magĩtuĩka so much unruly and chaotic. But generally ũkona arĩa aingĩ, the bigger chunk of the police, they are very friendly, very humane. No nao Gũgakĩgĩa na andũ angĩ within us as citizens marenda gũ take advantage ya occasion, okorwo nĩ rĩrĩa kwagĩa na mĩrũrũngano, nĩgetha mabore, nĩgetha monuhe, they get back political scores. Mũndũ nĩ arenda indo, okorwo nĩ ta okorwo nĩ nyendaga gĩtĩ. Na no tuonire ona borithi manyitĩte onao TV. Rĩu ngwĩciria nĩ harĩa ĩkinyaga akiuga ona ĩkĩhĩa. We nĩ otaga, ĩ. About the round table speech. Rĩu nao speech rĩ, over time naguo tũgakĩona atĩrĩrĩ, president rĩ, he has lent Listened. his ear, nĩ arathikĩrĩria. Na the first indicator yarĩ kuga ndekũ sign bill ĩyo ya finance bill, na akĩheana roadmap ya kuga all the clauses idiritwo. Tondũ tauga ta rĩu okorwo bill nĩ ĩhĩtũkĩtio nĩ parliament, tũtingiuga atĩ tũ atĩ nĩ just mũndũ announce atĩ bill ĩyo nĩ yateanĩrio. No nginya ningĩ tũhũthĩre mũtaratara wa watho. Na nĩ nderitĩtwo, by the way, kana ndĩbatiĩ gũkiria thikũ 14? Kĩrĩa watho ugĩte atĩrĩrĩ, president yaregana na bill, yagĩrĩirwo nĩ gũcoka parliament. Na yacoka parliament rĩ, nĩgetha overturn ũguo iga presidential memorandum, no ũhĩtũkirie na 2/3 majority, 233 MPs. Wa kerĩ, yacoka parliament, parliament nĩ ĩkorwo na 21 days within which they will consider reservations cia president. Koguo rĩu ĩrĩ bunge nĩ yathomirwo nĩ speaker, akĩnotify members na akĩmĩcommit gwĩ committee. Koguo rĩu committee ĩyo rĩu nĩ gũgĩcoka yũke ĩkiuge nĩ yagĩthiĩ through na nĩ ya ĩkĩheane report, nĩgetha rĩu bill ĩyo rĩ, all the clauses ithario. Ithario. Na nĩ wega tũkaririkanaga atĩrĩrĩ, president rĩ, interaction yake na MPs is not unlawful. The president, under our constitutional dispensation, is a party, leader of a political party. Ena kĩama, na nĩguo katiba itũ twamĩhĩtũkirie atĩ ĩgakoragwo na structure atĩ ya party leader, parliament nayo ĩgakorwo na majority leader na minority. Tondũ na twathiĩ mwena wa baba rĩ, baba onake no anytime no onaga agĩta MPs yake, akamera haha rĩ, tũgũthiĩ ũna, tũgũthiĩ ũna, na no hakinye handũ, only a fool does not change his mind. Ũngĩthiĩ wone nĩ aririe mũndũ ndiũkaga nĩ kũmũciara. Nĩ mweri wake ũmũthĩ, nĩ July na ndamũciarĩte, reke rĩkie. Ĩĩ, na tũgire atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ng'ethagĩrwo mũno nĩ andũ erĩ, ngorwo ndĩ wiki, tũkorwo tũkorwo tũrĩ andũ erĩ. I am protecting you Ũguo today. rĩrĩ, ngaheagwo at least ndagĩka promotion tũraria ũhoro wa Wakiri nĩegũthiĩte wega, reke arĩkie. Ĩĩ. Ngakiuga atĩrĩrĩ, gwakinya nĩ maũndũ ma leadership, you must ona mũndũ generally, onawe kana mũkenya kana mũndũ ũrĩkũ, he handũ ũkoragwo wĩcirĩtie no ũgerere gacĩra fulani. No wagera gacĩra kau ũkona Gakarehe atĩrĩrĩ, nduma. Gacĩra gaka nĩ gatendera mũno. Ĩĩ, na handũ hatindi ũkĩhũrithia ndaka na kĩrĩ, ũthiĩ ũcenjie garuti onokorwo nĩ karaihu, ũgĩthiĩ na ũkinye wega thayũ, na gũkorwo gũtirĩ kĩndũ gĩathũkanga, na gũkorwo andũ matina mĩoyo ndĩnora. Na ngwĩciria ruti ĩyo nĩyo president akĩonia, akĩona atĩrĩrĩ, handũ ha andũ bũrũri wanangĩke rĩ, na mĩoyo yũre rĩ, na mĩoyo tũtikamĩona rĩngĩ rĩ, angĩkorwo icio nĩ mbiru ĩno rĩ, reke tũcoke rĩngĩ baranginyo, tuone nĩ atĩa tũngĩka. Na he ũndũ ũkũgwetetwo nĩ wakiri Mbũrũ Macua, nauga nĩ ndamũcinũrire, na niĩ ndirĩ ndacinũra mũndũ kuma rĩrĩa ndaciarirwo. I am very diplomatic, ndirĩ hĩndĩ, Wakiri, na nĩ ugire wa kĩama nĩ ũragire. Mũthuri wa kĩama tũhete gĩtĩo. Ĩĩ, ndakanauge ũguo rĩngĩ, ndamuohera. Very good. Rĩu rĩ, Okay, 20 seconds. Ĩĩ, rĩu ngwenda kuga atĩrĩrĩ, bũrũri witũ rĩ, nĩ bũrũri mwega, na nĩ kũroneka rĩu people can be able to express themselves na maiguo na machenjie policy ya thirikari, na tũtiagĩrĩirwo nĩ gũtigithĩria, tondũ rĩrĩa kwagĩa na okorwo nĩ ta issue ya public participation, tondũ bill ĩ ndakwĩria, finance bill rĩ, ĩthondekagwo every year. Ũguo nĩguo ndoigire. Ndiaugire ũndũ ũngĩ ũguo wakiri macio kugaga. Is every year ĩgũkorwo na finance, the Finance Act, every year, nayo that's a fact. Rĩu rĩrĩa kwagĩa na public participation, kwagĩa na ũhoro wa andũ kwĩrwo ũkai mũrute mawoni manyu, nĩ wega andũ makaparticipate at that stage. Including andũ othe through various platforms. Hau nĩ tũkwaria kweri. Tuka include Gen Z, tuka include andũ othe nĩgetha makagĩa na opportunity Hau nĩho ya kũgĩa na mũretĩkĩrire hatinathiĩ public wega. participation. Well, it could have been done more, tondũ rĩu rĩ, nĩ kwarĩ na kĩrĩa, nĩ kwarĩ na a lot of misinformation. Tondũ nayo mĩtambo itũ nayo ũrĩa ĩhana rĩ, nĩ kũrathiĩ gũkagĩa na misinformation. Reke ngwĩre ngĩrĩkia illustration ĩmwe. Five Mũthenya ũrĩa 26 gũkĩroka gũkĩa rĩ, niĩ ndathiĩ mĩtambo-inĩ rĩ, ngĩrora ngĩona atĩ Gĩthũrai there is a massacre. Ngĩigua ũhoro ũcio wahutia mũno. I called a senior police officer ndĩ mũrakaru mũno, ngĩmũria, "Why are you killing us?" Rĩu unfortunately rĩ, ngĩcoka kũmenya rĩ, tondũ ndabundithio ũhoro ũcio mũno, tondũ kũringana na the image ĩrĩa ya portrayĩtwo, it was a very sad situation, na ngĩigua ngoro yakwa yathuthĩka mũno. But unfortunately, when the facts came, it was not that what was being portrayed. Ndienda kũhũthia, ndienda kuga atĩ nĩ kwĩ mũndũ wagĩrĩirwo gũte muoyo wake kana mũndũ kũgurario, but tũkĩheana information, reke tũkorwo twĩ factual, tondũ ona no tũgerane ngero ithuĩ ene nĩ ũndũ wa information gũkorwo ĩ false. Misinformation. Njĩrwo Very good. atĩ Baby Top nĩ ekire ona, Wakili Steve nĩ ekire ona, by the time tũra realize Nĩ mũhũranire. atĩ yuma false information, fake news, a lot of damage has happened. Very good. Tũtanauma hau, tondũ nĩ ngũrĩha mbiru ĩmwe na ngũcokererio o harĩ o kamũtho, ndagĩtarĩ, njuge atĩrĩrĩ, na wakiri othe nĩ njũĩ nĩ ngũmahe sekondi 3 kana ndagĩka ĩmwe ĩmwe. Gwatuĩka president ndarĩ na thĩna gũkorwo agĩcemania na mbunge na kũmathikĩrĩria tondũ nĩ party leader, ha, kaũndũ kau no gathiĩ gathondekwo, tondũ ndĩragĩciria rĩu ambunge magĩthikagĩrĩria president more than the people who brought them to the parliament. Makoragwo me mbunge kũ represent president ye kana aikia a kura? Nĩ matwĩrire no maheaga commands, o nĩo maugĩte na tũtira nĩo Actually, maugire. tondũ nĩ kamũtho wauga ũguo nauga hatirĩ na thĩna, ngarigwo you'll be torn in between. Wakiri mbũrũ wa macua, ũgũthikĩrĩria president na twanakorwo na president angĩ, tũrarĩ na Uhuru wa Kenyatta, tũrarĩ na mũndũ ũgwĩtwo Gĩbakĩ, ndikwaria cia Moi, ndiakuũkĩtwo wega. Who do you listen to? Do I listen to Raila as my party leader or my voter? Gwĩciria he kaũndũ wagweta na ndagĩtarĩ nĩ agweta iga thĩinĩ wa in a democratic society tũkoragwo na three reasonably independent bodies. We have the judiciary, the legislature na executive, na nĩkĩo tũkoragwo twĩna senate na the lower house. No rĩu andũ acio kaba makiuge mĩcara ĩyo marisign tũrĩhage president ye wika, tũrĩkorwo marathiĩ magathikĩrĩria president, makarega gũthikĩrĩria Wanjikũ. Exactly so. Ndaigua wakiri kamo ndagĩtarĩ agweta public participation, no ngwĩre wakiri bado arĩa twathire gũtwara gũthiĩ public participation, tũkĩheana thĩna wa bill ĩno, kwĩna memoranda ciandĩkĩtwo nĩ manufacturers, kwĩna civil society, kwĩna bankers, kwĩna Wanjikũ, no maũndũ macio they were ignored simply because president athire akĩmera nyone kamwe gegwĩka atĩa, gekũhũrana na bill ĩrĩkũ. Koguo tuge our parliamentarians have let us down. Na nĩkĩo ũrona kinya aingĩ rĩu ona matirahota kinya kũinũka kwao, tondũ no nginya macoke mbara nginyo. Na niĩ, when we passed the constitution 2010, gwatuĩkĩte you can recall your MP, no yathiĩ kũrĩa nĩ maregire gũka na relevant laws ũrĩa ũrĩa MP angĩtuĩka record, nĩ maregire. As we talk now, nĩ tũtirĩ na IEBC. Ona tarĩu na no kũrikorwo ona gwĩ some constituencies na wards gũtarĩ na leaders, tondũ IEBC ndĩrĩreka atĩa. Koguo nĩkĩo ngwendaga kuga nĩ tũkwenda MPs macoke mbara nginyo na tũrie Wanjikũ in future rĩrĩa mũracagũra andũ, reke tũcagũre andũ marathikĩrĩria Wanjikũ. Tarĩu gũkũ gwitũ Mount Kenya, tiga no hihi mũndũ gwĩtwo Gathoni wa Mũcomba, Ona nĩho wa kũrĩa gwitũ ngũkaga he Gĩthũngũri, Gathoni wa na Mũcomba mũndũ ũgwĩtwo no agĩthikĩrĩrie, no ndĩraigua kuma last week aitĩirwo auditors gwake ofici makĩrore kana nĩ akĩiyĩte kana nĩ agĩkete, koguo anytime nĩ njũĩ nĩ should be arrested. Ngũrĩkagia nĩ ũkĩũria Who kĩrĩa do you listen to? nĩ ũndũ wa kaũndũ, tondũ njugĩte nĩ mũndũ wa kĩama kĩama na tũtihiananagia ithuĩ. He kaũndũ wanjũririe, ũkĩnjũria, ũgĩtũria twĩ mawakiri, ũgĩtũria bill ĩno, tondũ nĩ ĩratuĩka no nginya ĩhĩtũke, no nginya ĩhĩtũke rĩ, kũngĩthiĩ atĩa? I said ordinarily nĩ tũkoretwo na bills kuma rĩrĩa twaheirwo wĩyathi, no ingĩrire gĩkũhĩtũka ti Kenya ĩgũthira. Kenya is not going to, what happens, tũgũthiĩ na mbere na bill ĩrĩa ĩrarĩ kuo, kĩrĩa gĩgwĩkwo no kĩrĩa kĩrongereirwo in the new bill, nĩkĩo gĩtekaga atĩa. Wakiri nĩguo acokirie akĩnjĩra ndĩ wakiri na nĩ njagĩrĩirwo kũmenya bill yambĩrĩrie kuma rĩrĩa thĩ yombirwo na no nginya bill ĩhĩtũke, na hau nĩho ndakũmwĩra ngwendaga kũmũririkania because now we do not have it. Nĩho Gina Kenya ndĩrĩte na Kenya matikuĩte na twĩna media already, there are people who are following up na nĩ makomentire, koguo nĩ ndonire Michael in my page. Thank you. All right, reke nyambe ndembiru ĩmwe no nawe tondũ no ũgĩtukagĩrĩrwo nĩ mũthuri ũyũ rĩmwe nĩ athiaga agatukĩrĩrwo kũrĩa Quiver, so ndĩreciria kĩrĩa ona hangover. He Quiver ĩthũkĩtie athuri mũno ya Kilimani. Ndĩreciria onawe you should have read kwa envelope uone huyo mtu alikuwa na shida Monday. Ndĩhe ĩmwe tũcokererie. Ĩngĩ harĩa Keno nayo nĩ 50. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Food Fiti. Hĩndĩ ĩrĩa ũrarugĩra bamĩrĩ yaku nĩ harĩ bata gũtigĩrĩra atĩ irio ciaku ciĩna mboga, tondũ mboga nĩkĩo kĩhumo kĩega kĩa vitamins, minerals na fiber ĩrĩa ĩgũteithia mwĩrĩ waku kũgitĩra mĩrimũ. Na to spinach na thũkũma tu, no ũruge mito, thageti, managu, terere na ingĩ nyingĩ. Oho nĩguo wongerere cama na ũthaka wa irio, nĩ wega gũtukania mĩthemba mĩingĩ ya mboga ta gĩthũngũri, hoho, karati, nyanya, dania na ingĩ nyingĩ. Ririkana atĩ metha irio ndĩngĩkorwo ĩrĩ njega angĩkorwo hatirĩ mboga. Kameme kayo ka mũingĩ tũkĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria, na rĩu no twamũkĩre wega Kangema 92.3 FM. Kameme kayo kamuinge. Expressway nĩ kũhĩtĩka, ndũkarigwo nĩ ithaa, ndũgatigwo nĩ ndege kana hihi biacara ya hinahi ũrenda kũhingia Kitengela. Patterns Driving School tũrakũhe confidence, road stability, car control, maintaining moderate speeds, road safety, ũgatuĩka a very skillful driver. Wĩyandĩkithie ũmũthĩ Nairobi, Capital House hakuhĩ na Ambassador, Kasarani, Ruaraka, Huruma, Githurai 44 and 45, Zimmerman, Kahawa West, wĩteithie Juja, Makongeni. Thimũ 0705 050504. Tũcerere our Facebook page, Petals Driving School and Computer College dash Kenya. Petals Driving School, tunakujali. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset Never Lose Hope kama skiza tune yako, dial star 811 star 628 hash. Thank you so much. Goko nĩ gwa Kameme kayo ka mũingĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka nĩ ngatho, na twĩna wakiri aitũ na nĩ tũthiĩte wega tũgacokia ngatho mũno makĩria. Na tũrĩ o hau nĩ ndĩrenda kũria wakiri aitũ tũkĩanjĩrĩria na mũndũ gwĩtwo Mbũrũ wa Macua, na please Mbũrũ wa Macua nĩ ũrathiĩ ũguo ũgaikara ndagĩka nyingĩ mũno na tũtirakĩenda hau igũrũ. Rĩu agĩthiĩ o ndagĩka nini tũrenda kũria ũhoro wa military deployment. Mũthenya ũcio wa Tuesday ũtukũ, president nĩ arekereirie military KDF makorwo magĩteithania na borithi na ihenya na mĩtũkĩ mũno makĩria gũgĩtuĩka ũhoro ũcio nĩ watuĩka gazetted nĩ CS wa defense Duale. Was it necessary kwanza ũtukũ ũcio, na ningĩ nĩ gwekirwo na ũrĩa gatiba gakoretwo kana watho ũrĩa wagĩrĩire, na tũgĩgĩtuĩka nginya watho ũcio o ningĩ o assembly no yaikia Wanjikũ under the bus nĩ yauga nĩ sawa sawa, yes sir. Tũkĩigua LSK nĩ mathire igoti-inĩ kũpost ũhoro ũcio, na however Judge Mugambi agĩtuĩka karimũ gaku nĩ karanegena wakiri agĩtuĩka nĩ a firm decision ĩyo, no nĩ oiga nĩ magũkĩheo thikũ na kũrĩa marĩkĩrutagĩra wĩra kana you know nĩ mũgũtaũra wega. Ndiũĩ kana inyuĩ nĩ mũratĩkĩrania na ruling ĩyo, and what's your take? Nĩ tũthiĩte wega, kwĩna watho ũtuĩkaga ndũrarũmĩrĩrwo, na rĩrĩa watho ũbatiĩ gũgũ favor nĩ ũrarũmĩrĩrwo. I don't know what's your take wakiri Mbũrũ wa Macio na ndagĩka nini mũno. No kuga nguga nyambe njuge number one, na it's very unfortunate kũringana na constitution nĩ yugaga wĩra wa military, na mostly military wĩra wao nĩ wa gũkorwo makĩrangĩra nĩ ũndũ wa thũ cia kuma na nja. Ona their training, their orientation magĩthoma matikoragwo makĩndirwo na ũhoro wa internal strife. Ũhoro ũcio ũkoragwo ũhetwo honge iria itiganĩte, na nĩkĩo kwĩna kinya CS you know wa ũgwĩtwo Kindiki, Professor Kindiki. Na njuge it's a very unfortunate atĩ ona mũthenya ũcio rĩrĩa kwarehirwo military, ona mũndũ ũrĩa waheanire instruction nĩ mũndũ ũgwĩtwo Duale the CS, who is not even among, but kwĩna instructions ciaheanagwo ciagĩrĩirwo kũheanwo nĩ the president, who is the commander of the forces. But na Unfortunately mambire kũrehe military ona handũ ha kwamba gũthiĩ bunge, mangĩambĩte gwĩta bunge moige the borithi na mechanism ciao nĩ maremwo, nĩ mahota, nĩ macindwo gũkorwo makĩhũrana na thũ iria ciĩkuo. Koguo tuge number one, it was very unfortunate atĩ military nĩ yokire ĩgĩtwo na nĩ military matiũĩ kinya kũ negotiate na andũ. Na but two, nĩ mangĩambĩte gwĩta o ũguo metire bunge the following day, nĩ ngĩambire kwĩrwo na kũdebatwo. Ndĩraigua na andũ aingĩ kwaheirwo anga andũ atatũ ana nĩo maheirwo kamweke kwaria kũrĩa bunge, kweragwo ng'ania, ũgacoka gwĩtuĩka nĩ kwahĩtũkio na so for me it's very unfortunate. And nĩ ndakĩonire nĩ gwathirwo igoti-inĩ, LSK nĩ yathire igoti-inĩ. And na no njokerie LSK ngatho cia mwanya. We are all members, na nĩ njũĩ Mbũgua nĩ one of the council members, na nĩ makoretwo makĩruta wĩra mwega mũno. Nĩ mathire igoti-inĩ na ngwĩciria I of course, as an officer of the courts, we respect uria Mugambi, uria Judge Mugambi oigire, but the decision was basically wrong, tondu ni kuga ati nĩ kwagĩrĩirwo gũkorwo military ĩkĩrehwo on the ground, ĩkorwo ĩkĩndirwo na raia. Na ndambire kũria LSK yoragia ciũria fundamental. Fine, kũngĩtuĩka nĩ kwarehe thĩna, as a last resort military no moke, nĩ twakinyĩte hau as a country, nĩ kwagĩrĩirwo makinya marĩa magĩrĩire. Koguo njuge basically it was not the right decision. Ona rĩu so far, and I'm happy, kinya military ona rĩrĩa youth mokire they were very friendly with them, tondu ngwĩciria onao nĩ monire they are also part of the Kenyans. Rĩu wakiri Mbũgua iga twĩna Gen Z me kũu military, twĩna me in all the sectors of the. Koguo tuge it's very unfortunate. Nĩ ndaigua wakiri my friend Kamũndũ agweta ũhoro wa andũ a media. Andũ a media, tiga nĩ inyuĩ, he research ĩrekirwo kũratuĩka the most respected institution nĩ media, tondũ ĩragwo mũgĩkũyũ igaga ĩthũraga mũmĩanĩrĩri. Onokorwo no kũgĩe na slip of the tongue, media has done a very good job, tondũ nĩ makoretwo makĩra andũ. Nĩ wonire kinya tũgĩtinĩrio internet rĩu, tiga nĩ inyuĩ media mwatwĩraga andũ makamenya, ona rĩmwe ũkamenya harĩa ũkũrega kũgera. Koguo njuge for me the decision was not right ya military, na njuge I hope things can be handled Thank you. differently. Thank you. Wakiri Mbũgua. First and foremost, decision ya gũtũma military ground mũthenya ũcio hwainĩ nĩ CS Duale yarĩ very unconstitutional, na yarĩ nĩ mũgarũ na watho, tondũ kipengere kĩrĩa ahũthĩrire, section ĩrĩa ahũthĩrire ya watho ya kũ-deploy military yugĩte atĩ jeshi ingĩtũmwo tu angĩkorwo kwĩna ũndũ wĩna disasters. Na hĩndĩ ĩyo CS nĩ akoragwo ahetwo leeway atĩ no deploy military angĩkorwo kwĩna maybe andũ nĩ marathererio nĩ maĩ, tuonaga magĩtũmwo na kũrĩa ikamba-inĩ, kana andũ angĩkorwo nĩ ma kwĩna disaster, onakorwo nginya cia locust disaster ciũkagĩra tu cia maũndũ ma bũrũri, kĩũndũ gĩtarĩ na control. No hakinya handũ na mo mũhaka wĩre military ĩno mbirarũ ciratwarwo kũ na ikũruta wĩra ihinda rĩigana atĩa na wĩra wao hana atĩa. Harĩa maratũmwo mateithĩrĩrie kwĩna emergency, kwĩna igoti tũ expectaga nĩ rĩkũ define emergency kũringana na rĩo. Na twĩta mawakiri na ta kĩama kĩa The Law Society of Kenya, tũgetĩkanĩria na igoti na gĩtĩo, no tũkaregana narĩo. Tũgakĩtĩĩa decision yayo, no tũkaregana na umithio waguo, na nĩkĩo tũthiĩte tuoete makinya ma gũthiĩ hau mbere hanini, tondũ ona mũthenya ũcio nĩ tuonire conduct ĩtarĩ njega. Na hĩndĩ ĩrĩa wĩ igoti-inĩ ũigue wone conduct ti njega, wone o tũmaũndũ tũrĩa tuonire, nginya link ĩgacenjio maita ta matatũ mana, jaji aka receive thimũ igoti-inĩ and then akamũhe mumithio fulani. No mea justice nĩ ũrĩa andũ marona, na nĩ ũrĩa andũ mara notice, tondũ nĩ wamba wamera atĩ onawe nĩ wetĩkanĩria kĩwatho gazette notice ĩrĩa ĩheanĩtwo ndĩarĩ, yarĩ mũgarũ na watho. Acoka amũkĩra thimũ. Acoka amũkĩra thimũ, acoka watwĩra atĩ no tondũ wa maũndũ marĩa mathiĩte na mbere, military nĩ magĩrĩirwo kũrekererio, na nĩ twahe cabinet secretary wa defense chance ĩngĩ ya kũruta ngathĩti ĩngĩ rĩu ya kũheana mĩtaratara ĩrĩa military ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere rĩu. Koguo nĩ mahĩtia marĩa megũkĩtwo tũrarega gũ sanitize, na reason ya gwĩka ũguo tũtiũĩ, na ndĩrenda kũ deal nayo mũno tondũ ti igoti rĩ on trial. No ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩ aspect ya kũ deploy military bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ kwenderia andũ wasiwasi. Na mĩa military ndĩũkaga atĩ gũkorwo atĩ ĩkĩrehe atĩ kũrehe gĩkeno. Ũngĩona jeshi yekereirio bara, andũ arĩa makoretwo ho maikarĩte mĩaka mĩingĩ mĩthiangu ta senior macio nĩ moĩ the last time military yareketio bara nĩ gũkĩgerio kũgarũrwo 82, thirikari. 82. Koguo nĩ kaũndũ andũ matacocitaga na kaũndũ kega, na Africa nĩ tuonaga rĩrĩa guona jeshi mbirarũ me bara ũkamenya ti ti kwega. Kwega. Rĩu koguo mũnene wa bũrũri hĩndĩ arekereirie mbirarũ bara ategwĩcirĩria ũndũ ũngĩ kana gũthikĩrĩria ũndũ ũngĩ, angĩkorwo nĩ arĩ na intel kana na information atĩ hena ũndũ ũngĩ gũkĩra ũhoro wa finance bill ũrathiĩ na mbere, then Nĩ angĩaugire. Nĩ angĩaugire na akĩonania mĩtaratara ĩrĩa akĩoya, na tũngĩona atĩ andũ manyitĩtwo. Yeah, thank you. No kuma mũthenya ũcio hatirĩ atĩ ngiuga andũ manyitĩtwo nĩ ũndũ wa njĩra ya kũmũhagũra ĩrĩa yakĩragwo hena treason ĩrathiĩ na mbere. Gũtirĩ mũndũ werwo atĩ nĩ abainancaga atĩ ũhoro ũcio ũnyitĩtwo kana bengi ya mũndũ ĩkahingwo nĩ ũndũ wa ũhoro ta ũcio. Koguo tũkarigwo justification ya gũkorwo twĩna mbirarũ bara nĩkĩ, na magĩrĩirwo kũririkana na tũririkanagia andũ atĩ katiba itũ article 1 yugaga sovereignty belongs to the people. Koguo na sovereignty na military wĩra wao nĩ wa gũ protect the sovereign. Koguo wĩra wa jeshi nĩ wa kũgitĩra ithuĩ ta wananchi na ti wa gũka kũmerirĩria guoya. Nĩkĩo wonire a Kenya na mbeũ njĩthĩ ĩrĩa yarĩ bara-inĩ ĩrĩa mamonire handũ ha kũmatreat ta enemy, ũkona mena wĩhokeku nao makĩria, nĩ makona mamacangirie na makenerere mũno. Maheirwo mĩthiguiti na mainabũ. Rĩu ũkona andũ Na maĩ. Ũkona andũ andũ mena confidence na military gũkĩra nginya thigari borithi citũ. Koguo ũcio ti ũndũ mwega ona hanini bũrũri-inĩ tũgĩthiĩ na gacĩra kau. True. Eh. Very good. Wakiri Adrian, na nĩ tũrũ nĩ kũrũgia tũrarũgia mohoro, ndiũĩ kana nĩ ũguma na kaũndũ karaiha raihu kana twambe tũrũgie mohoro tũcokererie. No ngwete briefly. Yes. Kawakĩrakara. Marakara ndatigĩire wakiri macio. Ũkĩndigĩra no waku nĩ ndakaraga. Yatuĩka personal. Rĩu nĩ wambĩrĩria gũtuĩka personal. Na ndikwenda mĩtĩ. Wakiri Ĩrĩa ciana ciana arutwo arĩa athomithagia na rĩu ndikĩrĩ arutwo wathomithagia students. Wakiri Adrian. Rĩu nĩ waigua. Haya, rĩrĩ, tũririkane atĩrĩrĩ, deployment ya KDF kwĩ various situations iria cingĩ kũringana na watho. First, nĩ kũrĩ declaration of a state of emergency, ũndũ wa wĩhũge. Ĩyo ĩkorwo under article 58. Gũtirĩ ũndũ ta ũcio declare, gũtirĩ na declaration, tondũ state of emergency ĩyo ĩbataraga no nginya bunge ĩratify mbirarũ itanaumĩra, itanathiĩ. Nyitĩrĩra hau tondũ ndĩreciria nĩ tũkwenda tũkũhe ndagĩka watho ndũkwenda kũhiũhio. Wangũi wa Ndirango nĩ mũirĩtu mwega wa kuma kũrĩa Othaya gũtũthomera mohoro na ihenya na ihenya nĩgetha tũkĩrũgie ithaa tũcokererie na hau, na nĩ ndĩraigua nĩ harathi wega nĩgetha tũtaũkwo nĩ watho. Mathaa ũkĩnyithio nĩ Hotels Rifle School, Kiambu. Kayo kamoingĩ. Inya ithatũ igĩrĩ ĩmwe. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya, Nairobi, nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. Many people have been abducted, including the son of the Attorney General, who was later released. Ndĩreciria hena maũndũ president na arĩa mũratongoria mwagĩrĩirwo nĩ kũgarũrĩra. Rĩu andũ acio tũronaga kũrĩa Kenyatta mahũrĩtwo marithathi, andũ acio no twende moywo list ya andũ acio nĩgetha makinyĩrwo kĩhoto kĩao. Tukaigua mũmbunge ũmwe nĩ athiĩ harambĩ-inĩ aruta mirioni 20. Indo cia bũrũri magaikia mũhuko magatua nĩ ciao. Corruption nĩ ũici. Ũma, wĩigĩrĩrĩku na ũcamba. Andũ 24 nĩo maroragirwo nĩ maabitha a borithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Na rũhonge rwa IPOA nĩ rũkĩrĩirwo nĩ kwaga gũtacũkia makinya rĩrĩ maabitha a borithi makoretwo magĩũkĩrĩrwo. Nĩ ngatho nĩ gũkorwo rĩ mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ. Maya nĩ mohoro ma thaa 7 cia mĩaraho ĩmwe kwa ĩmwe kuma DSM Place, Kijabe Street, ngoroba ya mbere. Nĩ njĩtagwo Wangũi wa Ndirango. Ikundi cia gũtetera ihoto cia mũingĩ irauga andũ 24 nĩ moragĩtwo nĩ maabitha a borithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya kũndũ na kũndũ gũkũ bũrũri-inĩ ya gũtetia watho wa kĩgĩna. Nĩ riboti yonanĩtie atĩ andũ angĩ 361 nĩ maratigirwo na nguraro thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ maabitha a borithi, angĩ 627 magaikio ngono na angĩ 32 makanyitwo mĩgwate. Ningĩ amemba a gĩkundi kĩu kĩa ihoto cia gũtetera ihoto cia mũingĩ no makũmithĩtie ikinya rĩa maabitha a borithi gũtharĩkĩra andĩki a mohoro marĩ wĩra-inĩ wao, na rĩu marenda thirikari ĩthikĩrĩrie mateta ma mbeũ njĩthĩ arĩa mararũrũngana ithenya-inĩ rĩa kũraga, kũhahithia na gũtũngia mbara rika rĩu rĩa Gen Z. As of last night, that is the 30th of June, 2024, 24 human beings have been killed by police officers, and at least over 361 people have reported several injuries. One of the youngest fatalities is 12-year-old Kennedy Onyango. There have been 627 arrests and 32 abductions. Now, abduction and detention differ from an arrest. Many of those who've been abducted by state officers were not read the charges against them, neither were they booked into a police station. Tens have been held incommunicado and denied access to their families, to legal representation, and to medical assistance. Ningĩ nĩ makinyĩrĩirie kuga thirikari ĩrũgamĩrĩre ngarama ya ũrigiti kũrĩ arĩa othe mekũgurara hĩndĩ ya mĩrũrũngano kiumia gĩkĩ na magakinyĩrĩria kũria maabitha a borithi oro hamwe na mbirarũ gũthingata watho hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩyo. We call on the national administration and the 47 county administrations to listen and to act on the considerations and demands being raised by the Generation Z movement. Further, the state must meet the medical costs of the injured. It is a constitutional duty of the government to provide services to all, including protesters. The National Police Service must stop criminalizing and profiling protesters and cease using camouflaged, non-uniformed officers and unmarked cars with concealed license plates. Ũrĩa warĩ mũmbunge wa Nandi Hills Alfred Keter nĩ arekereirio hatarĩ na thitango ona ĩmwe. Keter ũrĩa ũgwĩkinyĩtie wabici-inĩ cia ũtuĩria barabara-inĩ ya Kiambu augĩte mamwe ma mahĩtia marĩa arakuruhanagio namo nĩ gũkorwo na thiritũ ya hakuhĩ na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ wa Gachagua hamwe na ũrĩa warĩ mũtongoria wa kana wa bũrũri ũyũ Uhuru wa Kenyatta, o ũndũ ũmwe na gũkorwo agĩtwarithia na mbere thũgũrĩ ya matharaita na ikundi ndegani bũrũri-inĩ wa DRC. I think it is a movie. But let us allow it to go as per the law. But generally, don't intimidate us into silence. We know the issue is about, we are raising issues concerning the concern by the many Kenyans on finance bill, the cost of living, and the many promises they made. We didn't make them to make the promises. And the problem with them, they always lie. And instead, they're actually the problem. We are not the problem. Na mũmbunge ũcio anĩte a ngwatanĩro ya Azimio arĩa mamenereirie ũrĩa rũhonge rwa borithi rũraikia ngono a Kenya na njĩra ya ũnyamũ, matongoretio nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa ODM Edwin Sifuna. Atongoria aya maugĩte nĩ kũrĩ na gĩkundi gĩcoketio gĩa gũikia ngono a Kenya mũgarũ na ũrĩa watho wendekithĩtie. So, despite the promises that were made by Ruto during the campaign, he is still maintaining police hit squads, people who are not even known to the police. And they are the ones conducting these abductions. At least for Alfred Keter, there were people there to film it. And that is why he is still safe here. As a father, I would never wish what happened to Alfred Keter to happen to any one of us who have children. That I'm taken away kicking and screaming in front of my own kids. Those kids are traumatized for life because nobody wants to see that happening to their parent. Na thirikari ya kaunti ya Mombatha nĩ ĩrekereirie ũteithio wa kĩgĩna gĩa kũrũgamĩrĩra ngarama ya gĩthomo kũrĩ arutwo arĩa mandĩkithĩtie maumĩrĩra ma igũrũ hĩndĩ ya kĩgeranio gĩa KCSE, na arutwo acio matanyĩtwo gũthiĩ na mbere na mathomo mao thukuru-inĩ ngũrani cia university. Kuma kaunti-inĩ ya Mombatha, mwena ũcio wa gĩcũa-inĩ, tũhũngagĩrwo mohoro nĩ mwandĩki witũ wa mohoro Ndegwa wa Gathũngũ. Rĩu nĩ gĩkeno na ndũhiũ kũrĩ aciari a arutwo arĩa mahĩtũkĩte wega thĩinĩ wa kĩgeranio gĩa KCSE na gwĩtwo kana kũheo kanya ga gũthiĩ na mbere na mathomo thĩinĩ wa ma universities ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ, thutha wa thirikari ya kaunti ya Mombatha kuga arutwo arĩa mekĩte wega na magetwo thĩinĩ wa universities gũkũ bũrũri-inĩ nĩ marĩthukagĩrwo kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi 50,000 o mwaka ihana ta mbeca cia ũteithio kũrĩ mathomo mao. Ũhoro ũyũ warĩtio nĩ gavana wa kaunti ya Mombatha Abdul Somad Nasir. And right now, I believe we are at about 400 plus students who are fully sponsored by the county government of Mombasa throughout their education in secondary schools. I gave a promise which I intend to keep. that those who finished their Form 4 last year and all we had to wait was for the placement, once they've been called in, every child who finished from Mombasa and has been called to university is going to be entitled to a capitation of 50,000 shillings. Aciari mwena wa gĩcũa-inĩ matongoretio nĩ Triza Wangeci wa Kĩboi nĩ marũhĩtie nĩ ikinya rĩrĩ kũrĩa morĩtie arutwo arĩa megũkorwo marĩ thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ mekĩrĩre kĩyo harĩ mathomo mao kuona gĩthomo nokĩo mangĩgaya kuma kũrĩ aciari ao. Ha marĩtwa njĩtagwo Wangeci wa Kĩboi na njikaraga mwena wa Malindi na ndĩrenda kwĩra ciana citũ makĩria tondũ thikũ ici tũtigayagĩrwo mĩgũnda. Kĩndũ kĩrĩa mũciari angĩgaĩra mwana no gĩthomo nĩgetha ahote kwĩrũgamĩrĩra na gũikara maica mega ma mbere, ahote kwĩrũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ wake na gũikara maica marĩa erirĩirie gũikara. Handũ-inĩ ha Kameme kayũ ka mũingĩ kuma gĩcũa-inĩ kaũntĩ ya Mombatha, rĩtwa rĩakwa nĩ Ndegwa wa Gathũngũ. Na ngũcokereria haha na mohoro mangĩ wona ciehanda wega thaa 8 cia mĩaraho arĩ hamwe na rũhonge rũu rwa IPOA gũkorwo rũgĩũkĩrĩrwo. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme Mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ ciehanda thaa 7. Na kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, Daudi nĩ gũtegwo atũraga ategagwo nĩ Saũlũ harĩa kũmũnyitĩra nĩguo amũnine. Rwĩga rwa kĩroho. Nĩ ndagũtĩa Jehova tondũ wathani wothe ũrĩ ciande-inĩ ciaku. Hallelujah. Kiugo kĩa Ngai mũgate ũrĩa wĩkĩraga ngoro citũ hinya. Ndoka kwĩra mũndũ mũthenya wa mũthĩ we ũrathikĩrĩria atĩ Ngai nĩ ateithagia mũndũ akahota kweherera itimũ rĩothe rĩikagio rĩa gũkũnina. Irio cia kĩroho mĩtambo-inĩ ya Kameme FM. Kameme. Thank you so much. Gũkũ nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ na tũthiĩte wega tũranorwo kĩwatho na nĩ gũtiriha tũgũkorwo tũgĩtiriha. Itanacokeria wakiri ndagĩtarĩ Adrian Kamutho nĩ ngwenda gũgũcokeria ngatho mũthikĩrĩria wakwa wa Kameme Kenya na kũrĩa na Kenya nĩ gwĩtĩkĩra kũnorwo kĩwatho. Tugaga ona kũngĩgĩthiĩ atĩa tũkanorwo kĩwatho nĩgetha ũkamenya the do's and the don'ts. Koguo ngacokeria wakiri Mbũrũ wa Macua ngatho, wakiri Steve Mbũgua ngatho, wa Wanjirũ na wakiri Adrian ngatho nĩ gwĩtĩkĩraga nĩ mangĩinũkia mbeca ona njegega cia gũkorwo marĩ ega na mĩciĩ yao no maga choose gũkorwo makĩheana ndagĩka icio gũkorwo magĩtwarĩrĩria. Koguo thank you so so much. Ngũcokereria harĩ ndagĩtarĩ Kamotho nĩgetha tũkĩcokereria nĩ tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro wa the DP's speech nĩgetha tũkorwo tũkĩhinga. Onake nĩ aririe na arĩ na conference kũrĩa mwena wa Mombatha na agĩkorwo akĩaria ũhoro wa niece nĩ gĩkorwo nĩ yatũngio hihi nĩyo ĩkoretwo ĩgĩ fail na nĩ ĩkĩrĩhagwo nĩ Wanjikũ. Do you agree with the DP? Why nĩ script ĩrĩkũ ĩno tũtionire ĩgĩtwarana na hihi ya president? Na of course no tũkĩende gũkĩigua ũguo, no tũkwamba kũigua mawoni ma wakiri Adrian megiĩ military deployment. Karibu wakiri Adrian. Thank you. Nĩ ngwambĩrĩirie kuga atĩrĩrĩ, Yes. deployment ya military no ĩ happen kũhĩtũkĩra njĩra ithatũ. Yes. Ya mbere nĩyo ndagweta under article 58. Yes. Declaration of a state of emergency. Rĩu gũtuĩke rĩu nĩ kwagĩa na bũrũri nĩ wakinya handũ wĩ mwaki igũrũ, wĩ mwaki tize kwahana ũrĩa twĩragwo kwahanaga hĩndĩ ya 82. Majeneti 52. Tũtirakinyĩte hau na gũtirĩ declaration Yes. ĩramĩkirwo whatsoever. Yes. The gazette notice ĩrĩa yarutirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Duale yambĩcĩtwo na article 241. Nayo article 241 ya katiba nĩ ĩrĩ maũndũ maita merĩ Yes. marĩa mangĩtĩkĩria deployment ya military. Wa mbere Nĩ military ĩkorwo ĩgĩka in support, ĩgĩ support the National Police Service or any other authority, a collaborative approach. The second option under article 241 nĩ kũngĩkorwo kwĩna unrest or instability. Now under article 241 ya mbere rĩ, kũngĩkorwo nĩ situation ya collaboration, kũrĩa kũrabatara gũkorwo gũkĩdeal na an emergency situation or a disaster, ĩyo ndĩbataraga gazette notice, ĩ approve nĩ parliament kana approval ya parliament before, but mbirarũ itana itanathwo cithiĩ igateithie. Ĩyo ĩbataraga within 24 hours after deployment, gazette notice ĩrutwo ya kuga atĩ nĩ madeploywo. Ĩno ĩngĩ under the second option ya 241, kũngĩkorwo kwĩna unrest or instability, ĩyo no nginya approve nĩ parliament mbere ya mbirarũ kũriricwo. In this case rĩ, ĩrĩa yokire rĩ, nĩ ĩno ya reinforcement. Ĩno the first option ya kũ reinforce, ĩrĩa yokire mbere, nĩgetha tondũ nĩ kuonekire atĩ capacity ya National Police Service nĩ ta ĩtarĩ njiganu, tondũ ndũngiuga capacity ya police service nĩ njiganu na mbunge nĩ ĩrathiĩ ĩkahotererio kaingĩrwo, nĩ kũrathiĩ gũkaingĩrwo gwa chief justice. Rĩu gũkĩoneka this is a situation that requires a collaborative approach where now the military can come in to assist. But let me ask you ũtanathi na mbere, gũkĩonwo hihi gũtirĩ na capacity ya borithi citũ, hihi ti njiganu, na nĩ ithuĩ tũrerutĩra gũtwara borithi 1,000 Haiti, are we yet there? Do you know these are the questions ũroigua irakarĩtie Rĩu rĩ, Mũkenya? Yes. Reke nyambe ndĩkie rĩrĩ. Ndũĩ nayo police service rĩ, nĩ ĩrĩ different, nĩ ĩrĩ honge tofauti ya different Setup. different divisions and so on. Kwĩ nĩ ĩrĩ structure yao, na of course kũrĩ maũndũ mangĩ ma international communities, whatever, where we are, we are also a member of the community. No rĩu rĩ, so that we stay focused nĩ ĩno rĩ, tondũ issue nĩ about the military deployment. Military rĩ, gwatuĩka nĩ military, anytime gũngĩtuĩka military nĩ kũdeploywo, then the law must be followed, tondũ katiba nĩ provided those options iyo ndakwĩra ya state of emergency, ya the option under article 241 ya gũkorwo kwĩna an emergency situation, not a state of emergency, an emergency and disaster situation. Nĩ ĩyo ĩngĩ nĩ gũkorwo na unrest and instability, ta ĩrĩa woni yathio Mount Elgon. Rĩu ĩyo nĩ a case of unrest and instability. Magatũmwo in a particular area. Nĩyo no nginya approve nĩ parliament matanathiĩ. Matanathiĩ. No rĩu ĩno ĩngĩ ya mbere ya support na collaboration, ĩyo ĩbataraga o kũnotifywo within 24 hours, ĩtuĩke communicated, and then parliament ĩmenyithio ũrĩa gwaikara. Na njuge atĩrĩrĩ, in all these options, nĩ hara cira nĩ wabairirwo nĩ LSK. No igua wakiri Steve akĩaria ũhoro wa cira ũcio, na their main charge, their main challenge ya LSK, and I'm a member of the Law Society, yarĩ atĩ atĩ gazette notice nĩ ya precedire approval ya parliament. But then now issue yarĩ na nĩguo igoti rĩratuire, rĩrauga kwĩna those three possibilities, na hene ĩmwe tabataraga, ĩrĩa yahũthĩkire in this case, ndĩbataraga prior approval ya parliament. Na in that case, rĩkiuga igoti rĩrauga nĩ constitutional ũhoro ũcio, na rĩrauga in any case, process ĩyo yothe ĩrekwo nĩ military, it must comply with human rights. Na kũngĩkorwo kwĩna nganja, igoti rĩrauga the file will stay open, nigetha kũngĩkorwo nĩ kwĩna issue kwa rais, gũtuĩke military nĩ ma overstep kana meka kaũndũ karĩkũ, immediately the court will give further directions. Very good. Alright, reke tũgĩthiĩ kũrĩ the DP speech nĩ ũndũ wa matha, na nĩ njũĩ nĩ twathikĩrĩirie mĩario ĩyo na tũgĩkĩigua ona nĩ aroiga Haji should resign, na ũhoro wa extrajudicial killings na maũndũ matiganĩte. Ndiũĩ kana wakiri nĩ mũretĩkĩrane na mĩario ĩrĩa yaririo nĩ the deputy president Rigathĩ wa Gachagua, wakiri Mburu wa Macua. For me, ona itanoka hau nĩ tũigĩte gũkũ tũkiuga kwĩna difference nene mũno kana kwĩna njatũkano thĩinĩ wa thirikari ĩno ĩho. Na nĩkĩo ũrona president araria wika na mũndũ gwĩtwo DP wika. Tondũ ngwĩciria nĩ gũkoretwo kĩũria gũkĩũrio, who is the problem? Is it the president or the deputy president? Andũ amwe ndĩgua makiuga deputy president, ona rĩrĩa arĩ deputy president arĩ na mathĩna mũno mena mũnene wake wetagwo Uhuru Muigai wa Kenyatta. Ningĩ nĩ mahĩtania na DP wake. Andũ nĩ marenda kũria those fundamental questions, tondũ ordinarily ndũngĩ, you are no, deputy president ndangĩaria president after the president. The protocol nĩ deputy arie kana makorwo me hamwe, president acoke arie, heane final word, tondũ nĩwe ũkĩrĩ the president. Ah, njuge mũndũ gwĩtwo ndwaigua nĩ woria wakiri kĩũria kĩega wa mũria, ũrĩa deputy president ageretie kuga oigaga NIS matongoretio nĩ director wao nĩ matiraruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, tondũ anga na wacokanĩria na icio ũraigua Kenya tũgatuĩka borithi trade. Na ũngĩtara borithi ya meko, tuge twĩna CID, twĩna GSU. Regular police, kwĩna andũ a anti terrorism and stock theft, kwĩna borithi aingĩ, GSU othe. No ngĩigua nĩ kwage kaũndũ kau, ũkaigua nĩ kwagĩrwo military. Either deputy president akorwo he was right kuga atĩ mũndũ gwĩtwo director ndarahe president report ĩrĩa kwagĩrĩire. Number two, no akorwo rĩngĩ deputy president hena point arenda gwĩkĩria mũnene wake, kũmwĩra, nani no njuge na nĩ the deputy president, he is running from the best. Ndakwĩrĩte haha tũtane gĩthurano gĩtanekwo, ngiuga it was very good mũndũ gwĩtwo Ruto nĩ oire Gachagua, tondũ rĩu Gachagua arebehave ũrĩa president, ũrĩa Ruto ekaga atĩa when he was a deputy president. Koguo njuge it was tondũ tarĩu nĩ ũrarĩ kũigua akĩarĩrio ũru nĩ the junior officers, ũkaigua Sudi nĩ mamũikĩrie ciugo, ũkaigua Kimani wa Ichung'wa. Ordinarily deputy president nĩwe second in command, na andũ a methĩ wao nĩ magĩrĩirwo gũkorwo tũmĩtaga institution of the presidency. Koguo iga mũndũ gwĩtwo Gachagua akĩaria ũrĩa araragia, ngwĩciria one thing, he's bitter. Number two, he maũndũ akĩmenyete, tondũ nake kũrĩ ona contact akorwo nacio thirikari-inĩ, akamenya kwĩ maũndũ matarathiĩ wega. But more important, rĩrĩa gwakinya kaũta gaka, no tũmathaithire marĩ erĩ macoke bara nginyo, maikare thĩ morie, tondũ macagũrirwo me hamwe, mangiuga matikũhota, tondũ ĩtagwo presidency na constitution ĩyo twagire nayo rĩu ti ĩrĩa ya tene ũigaga no ũbute president. Either makĩ-resign kũgĩe na thirikari ĩngĩ, no matanyane kũguo tũkĩgĩe na IEBC rĩngĩ atĩa, kana maikare thĩ ma step, they need to solve their pride, both of them. Tondũ ũguo ũraigua gũkĩrwo atĩ president akauga, nĩ tũigĩte tũgĩka campaign gũtigakorwo na extrajudicial killing na nĩ tũroragana, ũguo nĩguo deputy aroiga. Nake president nake mwena ũrĩa ũngĩ akauga ĩhĩ gũtiroraganwo. Akauga kwĩna abduction, nĩ tũigĩte kũringana na constitution itũ ũngĩnyitwo wa kĩrumba within 24 hours wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ igoti-inĩ. As we talk now, na nĩ waigua wakiri Mbugua agweta iga kũrĩ andũ as we talk now mataroneka around that nine, na no ndĩraiguire president ũrio hwai. Koguo ndikuga whether the deputy was right or wrong, no ndĩreciria kwĩna njatũkano ĩkuĩ kwenda andũ arĩa maragĩria andũ aya marĩ erĩ magerie kwario, tondũ kũngĩkorwo kwĩna thĩna ũyũ ningĩ the presidency, na ũmenye ũrĩa kũrathiĩ, president ena andũ deputy president ena andũ ake, president nake ena andũ ake, bũrũri ũyũ nĩ ũkorwo wĩna twĩ handũ horu mũno na nĩ tũigĩte. On top of what is happening. Tondũ ndĩkĩirie Ruto kura, but I would like to see his government succeeding, tondũ ya succeed nĩ ithuĩ tweka atĩa, nĩ bũrũri tweka atĩa. Koguo no njuge I think it's not an issue of right or wrong. I think there's something fundamentally wrong with this government. Very good. Mbugua wakiri. Ngwendaga kwanjĩrĩria harĩa bwana ndagĩtarĩ Kamotho agweta ũhoro wa gazette notice ĩrĩa yaheanirwo. Na njuge atĩ nĩ wega akenya mamenye atĩ thĩna ũrĩa twarĩ naguo ta kĩama kĩa mawakiri nĩ atĩ gazette number 7861 yahũthĩrire section ya watho ĩkĩ wa number 2, article 241 3B, ũrĩa ĩhete CS authority ya kũ release military kwĩna disasters, na ĩkauga atĩ no mũhaka ĩripoti kwĩ assembly nĩ ũndũ wa status ũrĩa kũragĩthiĩ na mbere. Rĩu kĩũria kĩnene nĩ atĩ matiahotire gũtũdefinĩra nĩ disaster ĩrĩkũ ĩno yathiĩte na mbere. Na secondly, rĩrĩa monire nĩ gwathũkana, nĩguo marathire rĩu gũseek approval, tondũ angĩkorwo nĩ mamenyaga marĩ maĩ mbunge ndĩngĩatirwo mũthenya ũyũ ũngĩ kwarũkaga ũngĩ kwarũkaga nĩgetha makahĩtũkie watho ũcio. Koguo ĩyo ĩga confirm kũrĩ niĩ mĩario ĩrĩa ndaiguire kuma kwĩ mũnini wa bũrũri wa president, kwĩna ta kwĩna misadvice na kwĩna mĩcukocuko ĩtaramenyekana, especially na gĩtengo gĩa intelligence. Na ũndũ ũrĩa wamakirie mũno nĩ atĩ why protocol yabunjirwo gĩthemba kĩu, atĩ mũnene wa bũrũri nĩ atũhe update ya ũrĩa bũrũri ũhana, then within 20 30 minutes ningĩ deputy wake nĩ arũgama gũtũhe mũsimamo wa bũrũri, tondũ nĩaiguire mũnene wa bũrũri nginya akiuga nĩwe the president. Na ĩyo namaanisha nĩwe mũrigo wothe ũrĩkagĩrĩria nake. Nĩkĩo onaga ona mwĩtĩtwo handũ nĩwe ũkũrĩkia kwaria, tondũ mũsimamo wake name nĩguo mũsimamo wa thirikari, tondũ nĩwe in charge of the government. Koguo honestly speaking, nĩ mekwenda onao ma review relationship yao. Na name ningĩ mũngĩtũ expose kuga atĩ intelligence nĩ yaheana the wrong advice ũhoro wa maandamano, ithuĩ tũtakenya tũkeyũria atĩrĩrĩ, ũhoro wa Al-Shabaab intelligence ĩraheanwo ĩhana atĩa? Ũhoro wa biacara ici cirathiĩ na mbere cia maũndũ magendo irathiĩ atĩa? Security ya bũrũri, nĩ tũraheana the right information? Koguo nyũmba ĩyo nene Matanyitithanie Gen Z mambe manyitane. Ĩ mawe manyitane o enyewe, tondũ to be honest, hĩndĩ ũraheo information kuma kũrĩ andũ erĩ, mũtumia aku akauga ũũ, mũthuri akera ciana ũũ. Mtoto anashika. Tondũ ona nginya mwana ahĩtĩtie, ahũrwo mwena ũyũ, akĩrũga mwena ũyũ, akore mũciari nake nĩ acenjia. Ndũngĩwanjia kũrigwo haha haha nĩho rĩu, haha nĩho rĩu andũ moragĩra. Problem. Na nĩho bũrũri ũragĩra. Huo ĩkorwo mena thĩna, no mũhaka maikare thĩ marie. Macoke rĩu moke gwĩ ithuĩ. Macoke gũtũ engage. Nĩkĩo ndĩrauga mũnene wa bũrũri ndangĩtinda agĩtwĩra ũhoro wa kũ engage na kwarĩria andũ tutambĩte kuona mĩkakati ĩrĩa ĩigĩtwo ya kũ engage na Very good. tũrĩa hena gathĩna kwĩ intelligence. Na nĩ kĩeha kĩnene mũno, tondũ ona ũcio i mũnene wa intelligence nĩ mũmemba witũ wa kĩama kĩa mawakiri. Nĩ kwenda onake e review, amenye kana nĩ aheana the right legal advice, na ĩkorwo ndaraheana, akĩeherere gaturwa he andũ angĩ Ona competent. Kamũthome kũu na nĩ na members. No makĩrute wĩra ũcio. Haya, nĩwe ndagĩtarĩ ũkĩhinga na ihenya. Ĩĩ, na nĩ ũmũthĩ nĩ ndĩrangiri na wakiri Mbũrũ Macua na wakiri Steve issue ya protocol. Issue ya protocol, nĩ kũrĩ mĩtaratara. Na ũguo wakiri Steve auga, there is where the buck stops. True. Na rĩrĩa president ona mũcemanio ũngĩthiĩ, rĩrĩa mũcemanio chairman agĩkorwo nĩ ahinga mũcemanio, ndũngĩcoka ningĩ ũcokanĩrie gatundu harĩa kĩharo-inĩ atĩ wĩre andũ 10 ũkai ndĩmwĩre kũrĩa mbia cianyu ithiĩte na kĩ. Rĩ maũndũ macio magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩndirwo namo in a very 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 procedural way. True. Na maũndũ ma security, na nĩkĩo wonaga nginya watho-inĩ nĩ ma exemptagwo from some policies because they are very sensitive. True. Na atongoria at that level, presidency, deputy presidency, they swear to an oath of secrecy. Ndũngĩthiĩ ũguo gĩtuhũkaga atĩ ugage atĩ hwaĩ kũrathire atĩa. Waheo thiri cia intelligence, intelligence nĩ ya kũgitĩra bũrũri, ndĩkorwo ya mũndũ kĩũmbe. Kwanĩrĩra. Nĩ intelligence ya kũgitĩra bũrũri mũgima. No rĩu kũngĩkinya atĩ intelligence nĩ marathiĩ makaheana brief, nawe ũgoka nayo ũkamĩanĩka, because part of the national intelligence nĩ gwĩka gũ correct intelligence na gwĩka counter intelligence. Angĩkorwo bũrũri nĩ ũkwatakagwo, mamenye hena ũndũ mangĩka bũrũri ndũkatakwo. It is their duty. Rĩu no njuge haha niĩ ndikuona agree na mawakiri wenzangu. Haha hatiathire wega. Nĩ hagĩrĩirwo, especially mũndũ angĩkorwo nĩ ekuga atĩ he andũ mareka extrajudicial killing, ona ni no nyende kũmenya, tondũ extrajudicial killing eko mũndũ nĩ auga atĩ kwĩna extrajudicial killings ireka rĩ, nĩgetha nani rũciũ ndigakĩna kĩkamatwo rĩ, no nyende kũmenya, no nyende gĩtũhenge ũira kiuge haha rĩ, ũyũ na ng'ania na ng'ania rĩ, nĩo mareka ũũ. No ũhoro wa andũ kũheanaga information just to excite the masses nĩ mahĩtia mũno, na kũragĩa nginya honge ta rĩu Kenya National Human Rights Commission makauga atĩ nĩ kũragwo andũ 30, no morio rĩ Githurai the massacre, na ndakwĩra I was very key on that, tondũ ũhoro ũcio nino wahutĩtie mũno. No waboro rĩ, ũgacoka ũgakora tiguo. So that credibility, especially national institution, hihi mũndũ wa ũtakĩrĩ na handũ na ũigĩrĩrĩki hihi akĩhetwo rĩ, that will be a different story. Though onake ndakĩrĩ no ũkĩheana ndeto itarĩ nginyanĩru, but when a national organ, a national agency ĩkũheana information ita ĩyo, when a state office ĩkũheana information ĩtarĩ nginyanĩru, it is so dangerous. And they should cease to do so. Wow. Thank you. Tukihinga, nĩ ndĩraigua His Excellency President nĩ aheana nĩ ahe Gen Z either Thursday or Friday gũkorwo akĩmathikĩrĩria kũrĩa space. Ndiũĩ kana mawakiri, is it the right time? Tondũ ndĩreciria rĩu andũ mena marakara thaa ici. Rĩu ta rĩu mũthenya wa rũciũ ndaigua Gen Z nĩ makaumĩra matĩnĩke thĩ na mekĩre sellotape kanua na mati ndĩreciria it was not even about maybe the finance bill. Kũrarĩ na triggers nyingĩ mũno cia luxury, kũhenio. Gũtindĩkwo na maũndũ mati ma, rĩu finance bill nĩyo ĩratumbũrire kĩronda. It busted, nĩyo ĩratumbũrire kĩronda. Ndiũĩ kana is it the right time gũkorwo andũ aya makĩarĩrio, kana no mambe hihi magĩkirĩrwo ũrĩa twakiragĩrwo nĩ baba, no nĩ wĩigĩirwo mbara thutha wa wiki cigana ũna andũ makorwo mahorera, tondũ ona hihi ira nĩ ũronire the reaction was also, I don't know. Ndiũĩ mawoni manyu. Reke twarie twanjie nawe, Adrian. Okorwo nĩguo kũrĩ, ngoretwo gũkũ studio, koguo ndikĩmenyete the development. No nawe nĩwe ndingĩtuhũka. We nĩ ngwĩhokete, na nĩkĩo rĩu rĩ, nĩ ũndũ wa credibility yaku, rĩu wanjĩra ũguo rĩ, nĩngwĩtĩkia ũguo. Nĩkĩo ndarĩ gũkũ ngiuga. No rĩu korwo nĩ mũndũ ũcio ũngĩ warĩtio wanjĩra ũguo, nĩ ingĩauga tiguo, nginya nyambe njĩkĩre mũkonde. Could it ndeto be the icio. right time, really? I don't know. Kĩrĩa rĩ, ngĩri metumũragwo rĩrĩa rĩ hiũ. Ĩ yahora nĩ yũmaga na nĩ na cama. Thaa ici rĩ, nĩguo andũ You are an rĩrĩ activist as well. Thaa ici nĩguo andũ rĩrĩ, andũ ũngĩkorwo nĩ maraigua thaa ici maũndũ marĩa Mahira mahihinywo, omena mũigua. Kĩ ngoro gĩtihotaga, ĩ reke kwario. And in fact, I applaud that move. It's a bold move, tondũ communication, kwaria, kwĩragwo kwa mwaria ũkĩũra, kwa mũkiri kũrĩte tene. True, true. Andũ mangĩaranĩria rĩ, athiĩ okorwo nĩ space ĩyo rĩ, and it's a bold move, tondũ nakuo kũrĩa X Gũtirĩ itherũ. Gũtigĩũka kũndũ nĩ ũkũigua icigo ingĩ ciambagĩrĩria na ebu na no atiũkaga kũhũthũ. Rĩu ũngĩona mũndũ erutĩire kũingĩra X akauga nĩ ma. Nĩ ndoka, ĩ ndĩrutĩire ta ngũrwe. Nĩegũthikĩrĩria. Ndĩo nginya rũa. Mũndũ ũcio nĩ harĩirie gũthikĩrĩria, and it's a very encouraging move. Andũ maranĩrie if there are issues, because niĩ ndakwĩrire atĩrĩrĩ, the young people who have dealt with for the better part of my life, nĩ andũ makorwo na solutions nyingĩ. They just require an attentive ear ũthikĩrĩrie. Their solutions may not be the perfect ones, no wacithikĩrĩria, they can be refined na bũrũri ũthiĩ na mbere kũrĩ kũraihu. I love that. Bũrũ wa macũa. Njuge, number one, kwaria ti kũru. But timing is everything. Kiumia gĩkĩ wa kĩrumba, Gen Z na Kenya nĩ gũcakaya maracakaya. Nĩ gũthikana. Nĩ ũndũ nĩ gũthikana. Nĩ hĩndĩ marabanga ũhoro andũ arĩa moragĩtwo, na amwe nĩ kũra morĩte nĩguo andũ marethwo. Rĩu ndũngĩra andũ mwarie rĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ ya mathiko, ona rĩrĩa andũ mambaga gwĩka one thing at a, you give priorities. Priority nĩ twambe tu thirikari yuge ithenya rĩrĩa ĩkũ participate nĩ ũndũ wa gũthika ciana ici cikuĩte, na arĩa me thibitarĩ, ũrĩa megũkiuma thibitarĩ na marĩhĩrwo mbiru ciao, na arĩa manyitĩtwo marekererio. Kwarĩkio hau, andũ metwo merwo rĩu no tũhote gwĩka No atĩa. tũthikanĩrĩrie. Macakaya kwahorera na tarĩu nĩ wĩirwo mawakiri na yaigua tũgĩthoma will, andũ matingĩkua magĩthikana gwathikanwo mũndũ wĩte andũ family atĩ ũmerwo mathomere will ũrĩa mũtigaire arekĩte atĩa. Death notification yume. Number two, no twende tuone maũndũ mamwe thirikari ĩngĩka. Tau nĩ tũra expect some of the advisors. Mudavadi araugamire aroiga bill kũrega kũhĩtũka nĩ ta thirikari ĩgarũrĩtwo ĩkĩte atĩa. No twende some of the key advisors arutwo makĩrwo nĩ mũratũheire wrong advice. Eherai. Kwĩ maminista mamwe mekumagĩrwo gũkorwo makĩeherio. Kĩama kĩa UDA no kiugo ngorwo nĩ ta leader of the majority, no twende kũrehe ũngĩ tondũ ũyũ nĩ ũrekire atĩa. Ona ciana ici ikĩnegenaga ikiugaga nĩ maica mao. Koguo as much as I support ũhoro wa kwaria, I don't think this is the right kwambe moment. Kuoywo Twambe makinya. Twambe tũrike ciana ici Very good. Na arĩa me njera mahote gwĩka atĩa. Na tũroiga tarĩu na nĩ ndĩrakena LSK he watho he cira ũratwarire igoti-inĩ wa kuga borithi mongo me kũrĩa nja magakorwo mekĩrĩte uniform. Ta mwanake ũcio gwĩtwo former MP Kitel, na rĩu tarĩu Ruto ararĩ arakoretwo ndĩ ciana nja kinya kũrĩa Amerika kũndũ makiugaga ũhoro wa democracy, mũkĩona ũguo nĩ former MP na ciana ciake na mũtumia wake makiuma kanitha-inĩ makĩnyitwo ta nyamũ ya gĩthaka makiugaga mbu, na nĩ mũraiga what is so wrong mũndũ ũcio kwĩrwo akĩnyitwo na waigua kinya nĩ former MP anyitwo na dignity. Ndingĩ imagine wakiri ta Steve na ngenda kũmũnyita kana Mbũrũ Macua kana Otawe kana Kamotho hau ndũ, na nĩkĩo ndĩroigire it's very good atĩ ũkĩnyita ngamenya nĩkĩ. No ndĩrona imũndũ ciohete na nĩkĩo kũrecirio deputy president gũkiuga Ĩ kwĩna squad. mareoha nĩkĩ? Of course, that's a squad. Matikonekane. Matikonekane. Nĩgetha mamenya maũndũ It's one of the watho. it's a dead squad nĩguo ndĩraigua andũ arĩa me kũrĩa makiuga marenda makũnyita, ona ũngĩrega kuona ndũkamenya atĩ wanyitĩtwo nũ, nĩ Kamau kana nĩ Onyango kana nĩ Kiptanui. Is it the right time mwarĩrio wakiri wa Gen Z? I think nĩ ta ũrĩa nyũmba ĩkĩhĩa, no nyũmba ĩkĩhĩa mũndũ ahoragia mwaki mĩena yothe tondũ menyaga mwaki ũraima riko kana ũraima bedroom. Rĩu no gũikia maĩ, mũgaikia nja, mũgaikia igũrũ, ndũrĩ wa notice. Ĩkinyaga handũ nginya mũkanjia kũmomora nyũmba rĩu mũkaruta mabati. Ũguo nĩguo mũnene wa bũrũri areka. Ndaramenya. Ndaramenya mwaki. Riko. Na ikĩona ona hĩndĩ ĩyo last week ũkaigua ng'ania nĩ abductwo, nĩ athiĩ, nĩ marealize ona ndaima na information, onake no mũkenya wa kawaida, nĩ mamũrekia ningĩ na gũkũ mũtitũ, nĩ magĩra ngao ningĩ, nĩ mathiĩ mamũrekia Kajiado, tondũ kĩrĩa mareka nĩ atĩ for the longest time thirikari nĩ ĩigĩte mbeũ njĩthĩ haraihu nao, na arĩa ona mahetwo kanya ta bwana ndagĩtarĩ Adrian, ũkona matirarekwo makuhĩrĩrie kwa advice na mũndũ athikĩrĩrie mataro, ũroneka ta wĩ mwana. Ndirauga ũguo nĩguo Adrian aheanaga ĩkaga gũthikĩrĩrio advice yake, no most of them arĩa me thirikari-inĩ, ũkona matirathikĩrĩrio, na aingĩ ao matirĩ thirikari-inĩ. Koguo ona mũnene wa bũrũri ndaramenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, na nĩkĩo arageria gwetha solution. Koguo arageria gũthiĩ, ũrakiuga nĩ Is it the right time? It is not the right time. Nĩ ambe tũmenye nĩ andũ aigana makuĩte, andũ aigana me thibitarĩ, nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ maroerwo, maracugurikĩrwo atĩ ũhoro wao, na mateta ma Kenya, ũrĩa maica mao mekũgarũrũka, na mathĩna marĩa twĩnamo against particular government officers, tondũ nĩ makoretwo makĩrwo The ministers and whoever arĩa mambe marendwo moe no mwaka wonanie nĩ wathikĩrĩria before twambĩte kwaria. You've acted. Twambe tuone we nĩ wamba nĩ wainainia nyũmba yaku, nĩ wa shed off gĩko, rĩu rũga rĩu harĩa mũgeka-inĩ. Wamba kũgwa mũnanda ngũha ikue. No ti atĩ ũroka na arĩ kwanji kuga atĩ twarie, tũranjia discussion yakwa ĩranjirie atĩa kanitha na sorry, na gĩtĩo kĩnene gwĩ kanitha, nĩo tũronire ma request gũthi kuona, tio maretirwo, nĩo mare requestire gũthi kuona mũnene wa bũrũri, kumwĩra nĩ tũkũ negotiate discussion, anga nĩ tũkũgĩa na dialogue, anga nĩ tũkwarĩria youth yũke tũgĩe na national discussion. No tũkĩũria atĩrĩrĩ, nĩ discussion Na ya kĩ? handout. Nĩ maita twekire na ANDCO last year, gũtarĩ na ANDCO after finance bill. Baba nĩ maita maigana magĩte na those memorandum onake mwenyewe, nĩ maita maigana report cibairĩtwo, anga sijui commission ĩrĩkũ, anga ya inquiry, anga ya kĩ, citũraga kũu kuma mĩaka ya tene, no yarĩkia kũhandover ũguo geka That's report it. ona ndũng'ũ report, nĩ tũrĩ twamĩona rĩngĩ, ona ringera report arĩa culprit mathire atĩa. So akenya nĩ marealizĩte, na nĩkĩo ona mbeũ njĩthĩ nĩ imenyete game icio ũrĩa cithakagwo, nĩkĩo marenda kũmenya tuone solution, na then tumenye rĩu kweri ũroka na good faith, tũhote gũkũ engage, tũhote kwaranĩria. Ona no realize mũnene wa bũrũri ndarabatara gũtinda agĩikara thĩ kikao na kwaria na andũ, arabatara kũhingia wendi wa andũ Na gũkire. Na ũhoro ũcio ũthire. Just briefly ndĩkie ndĩrwa rĩrĩ, hau njuge atĩrĩrĩ, to a good extent nĩ ndĩra agree, we have to honor whoever, the persons True, true. who have been affected one way or the other, but at the same time, we must keep making small leaps of progress. Yes. Ĩ harĩa hahoteka, maũndũ marĩa tũngĩhota gwĩka in Gũkuruma. continuum, tũthiĩ na mbere namo, tondũ bũrũri witũ Ndũngĩrũgama. Bũrũri witũ no nginya tũtigĩrĩre atĩ no tũra sustain maũndũ na mĩtaratara, o tũkĩnyitagĩrĩra andũ arĩa affected, tondũ kũrĩ andũ aingĩ affected, kũrĩ andũ makuĩrĩirwo, kũrĩ andũ me thibitarĩ, kũrĩ andũ macinĩirwo indo ciao na mathiĩte hathara. O ta bũrũri still rĩ, tũtigakire tuone ũrĩa andũ acio tũngĩmasupport, tondũ okorwo mũndũ nĩ akuĩrĩirwo rĩ, tuone ũrĩa tũngĩmũteithĩrĩria, okorwo nĩ arĩa harĩa makuhĩ mena andũ maramenya mena issue ĩyo, harĩa mũndũ ahota gũ contribute, tũgateithania arĩa me thibitarĩ, arĩa marabatara ũteithio ũmwe kana ũrĩkũ, tũthiĩ na mbere gũteithania. Na njuge atĩrĩrĩ, finally, ndũĩ nao Gen Z rĩ, Gen Z thakame yao nĩ hiũ. Nĩ hiũ. Njuge atĩrĩrĩ, president nake ti mũ Gen Z. Onake akĩingĩrire thirikari-inĩ mbeũ njĩthĩ. Aikarire rĩu hĩndĩ ĩyo arĩ mwaki, ahanaga Gen Z ũrĩa ĩhana thaa ici. Arĩ Tondũ nĩ ũguo. Mũthuri rĩ, mũtware mũthuri kahora, tondũ Ningĩ mũthuri kahora, tũtingĩkĩenda tondũ rĩrĩ, akĩhore no witũ. Tondũ mũthuri rĩ, na nĩ mũrakĩona ona Gen Z rĩ, nĩ muonaga ona rĩrĩa moka kũrĩ ithuĩ twĩ ma vintage na kĩ ũguo rĩ, thiĩ oro kahora kahora ake mũthuri, mũtigagĩtegerie mũtumbũre. Thank you so much. Tũkũhingĩra hau nĩ ngatho, na nĩ tũkũheo namba cia thimũ, no tũkĩheagwo namba cia thimũ, he mwanake ũrarĩ mĩtambo-inĩ mũno wa Kirimbũgua, wekĩrĩte bendera ĩta mask na agĩkĩra igoti rĩa speaker. Is he alive? Kũringana na Please tell me yes. Information ĩrĩa twarecivire, ndaigua andũ maki ama kwĩna so many misinformation, na angĩ makauga nĩ acokire akĩrathwo, angĩ makauga nĩ ahotire kuma. He andũ marauga nĩ marathirwo nĩgetha bado kĩavoidi gũtinda ũgĩethwo, tondũ ndũramenyekana gũgĩtwarwo kũ. Na nona rĩu hĩndĩ ĩrĩa ũrona kwĩna military operataga very smoothly, by the way, ti ya gũka kũhũra andũ kĩmũrutio, nĩ ya kuoya mũndũ ũmwe mũkatũra mũriga gwathire kũ. Rĩu nĩkĩo ona andũ aingĩ magĩkira, makarega ku disclose kũrĩa mũndũ ũcio arĩ. But he is alive. Tũra follow up na report ya Kenya National Human Rights Commission, na tũka collate report hamwe na IPOA, nigetha ta kĩama kĩa LSK tũkorwo tũkĩ release a report. Rĩu ciĩna list ya andũ arĩa othe marathirwo na nĩ ya exactly, no mitandao-inĩ marauga ndaimĩrire. He's okay. Marauga ndahotire kuepuka kuma kũu, nĩ arathirwo, no rĩu tũtirĩ na uhakika. Ndingĩaria haha na uhakika atĩ nĩ arathirwo kana ndarathirwo, tondũ ndiũĩ, ndĩrategemea reports ya stakeholders arĩa angĩ, na nĩ aingĩ mũno. No we kũringana na ka intel gaku, niĩ ndĩrona mwanake ũcio, he's alive and I pray Wenda he nyanjie is. kũrogotwo haha Kijabe Street. No, wakiri Kamotho nĩ egũkũruta. I pray Ndiũĩ he is. kũrĩa arĩ. But I pray. Oh, that boy. Oh, I pray. Anyway, tuhe namba ciaku cia thimũ, wakiri Mbũrũ wa Macua. Yes, na nĩ wagĩrĩirwo nĩ Dr. Wanjiru kũrĩa UK. Thank you. Atũraga mĩa kũrĩa UK. Noiga nĩ tũracira wega na akoiga bũrũri ũcokanĩrĩre. Thank you. Na no iga no wega ũguo ndaigua Kamũndũ iga at times you can chew and walk. Maybe no tũkĩharĩrie mathiko ma ciana icio tũkĩ andũ makĩaragia at a certain level. True. Njuge namba ciakwa cia thimũ nĩ 0722 0722 87 87 94 94 09. 09. 0722 87 94 09, 0722 87 94 09. Yes. Wakiri Mbũgua. Yeke hena mũtumia wĩtagwo wa Nyawĩra arĩa Rũthĩmĩtũ, nĩ atũma ngeithi. Thank you. Nauga andũ othe mageithio mwena ũcio wa Rũthĩmĩtũ. Na ingiuga atĩ ngĩrĩkĩrĩria, no heane namba yakwa, sorry, ndagũtira ngĩcokera nderetĩ ĩno tondũ no tũthiĩ tũkĩmĩcokera. 0716 0716 579 579 390. 390. 0716 579 390, 0716 579 390. Warie na wakiri Steve Mbũgua. Wakiri Kamotho, ndagĩtarĩ, na wĩre mũrigo agatiga kũhũrĩra thimũ ũtukũ mũno ningĩ. Mũrigo ngoka kahora. Na aranjĩra ndeto cia biacara na gwakia biacara ĩyo, ningĩ ndarahea mũthuri anga ũrahingũra nduka anga ciĩtagwo anga Think Toys kana Think Big. Andũ acio mena itumbĩ, ũkamera matige gũtũhũrĩra thimũ gũtukĩte mũno. Tũhe namba ciaku Nĩngwaria cia nao. thimũ. Na nĩngũkinyia ndũmĩrĩri ĩyo. Very good. No kĩmageithie mũno. Ndigĩrĩre nĩ marũnga icio rĩ. Very good. Namba yakwa nĩ 0113 0113 097 097 902. 902. 0113 097 902, 0113 097 902. Thank you so so much. Thank you, na mũkorwo na kiumia kĩega. Irathimo cia Ngai twarane na inyuĩ. Na wakiri Mbũguo, gĩtũheanĩre pole kũrĩ timu ĩrĩa ĩrahutirio nĩ mũtino ũcio. Ciana icio nĩ citũ. They are kid brothers and sisters. It's very, very sad. It's very Aciari aingĩ sad. ona matiramenya ciana ciao ciathire kũ, mageria gũcietha. Nyuma ngũrirana na kesi ĩrĩa nyuma haha nja, hena mwanake onake adisappeared gĩthemba kĩu, and nginya ũmũthĩ ũyũ matiramenya nĩ kwathiĩ. Nĩ ka student ka kũrĩa Multimedia University, na gatirĩ karamenyekana kũrĩa karĩ kana ka. Ona I think nĩ ingĩamũgweta rĩtwa nĩgetha rĩrĩ mũndũ agĩkorwo akĩiguĩte, etagwo rĩtwa rĩake nĩ Francis Njoroge Ndĩritũ. Nĩ mwana wa gũkũ kĩrĩma gĩkĩ gitũ, athomagĩra harĩa Multimedia University. Anyitirwo na nĩ andũ mataramenyekana nĩa o ũguo meyohete gĩthemba kĩu, na nĩkĩo thigari ciĩragwo ĩkĩra uniform, ũkana ngari yanyu, nĩgetha ona anyitwo ũkamenya akuo nĩ thigari cia haha Kamũkũnji. It become very easy to track them. Rĩu I don't know, rĩu aciari mararigwo nĩ tũmethe mocarĩ, nĩ thibitarĩ kana nĩ njera. Ĩ rĩu tondũ ndĩramenya na ngĩona ũrathiĩ kũu guothe, ndĩramenya kũrĩa marĩ, na mwana no amũtigire, no arĩhie school fees. God have mercy. Ũreciragia nĩ arakĩendereza ujumbe wa bũrũri, ona akĩrũagĩrĩra bũrũri. God have mercy. Ndũreciragia nĩ gũkinya handũ wĩtĩrwo mwĩrĩ kana ũmwage. Ngwĩciria na nĩngwenda God have gũsupport mercy. ũguo wakiri Mbũgua ageria kuga. Rekei tũtika na nĩngwĩra majaji maitũ Rĩrĩa twarĩ nĩgetha tũcenjie constitution, twendaga majaji maingĩ nĩ kinya nĩ mabutirwo wĩra. Nĩ tũkwenda mamenye they are Kenyans. Ũguo nĩ tũkwenda ongorwo nĩ ũhoro wa constitution ĩrorwo na njĩra nene mũno. Ũguo nĩ macira maya maratwarwo, jaji akamba ageĩta kamũcemania kũrĩ, is it for the best, tondũ they are living in this society. Koguo njuge thank you na njokerie Mbũgua nĩ mawakiri marĩa ngoretwo ngĩmenta. I'm very proud of you, wĩra ũrĩa ũraruta mwega. Nĩwe twatũraga RPP tũgĩcirĩra andũ makĩnyitwo hĩndĩ ya Moi, na nĩndĩrakena mũno kuona ndũrakoma ũkĩrutĩra mũingĩ wĩra. Thank you. Keep it up, na Ngai wa muoyo na agĩkũmenyerere mũno. Na nĩ njũĩ ona wakiri Kamũndo nake nĩ njũĩ nĩ aruta wĩra mwega. Mũno. Na ũngĩigua Mbũgua nĩ anyitwo, nĩ njũĩ nĩ ũkĩhũraga thimũ tũgerie gwĩka ũrĩa, tondũ tũgerie gũteithia njamba ici, tondũ In fact, ona wakiri Kamotho, tondũ ndĩrona igoti rĩake ũmũthĩ rĩinamĩte, ndĩreciria no kũruta. Thank you so much. Nĩ njũĩ onake nĩ arũĩrĩire ũhoro wa ihoto cia andũ. Of course, wakĩigua nĩ marĩte nginya mbũri ya mwarimũ, ũreciri marahoyagĩrwo nĩ kwagĩra. Nĩ kaba ũtwarithie.